riu muthuri ucio ni anyonirie ndawa iria huthagira na no igua arute wira. Okay. Na no igua riu maundu akinjira ngukwira maundu itagirirwo ni kuga. Ni ni acokire wallet-ini yake akiruta ndawa iria huthagira nigetha arute wira to nake okite wira. Ndawa ciana tenu. Ilikuwa tu ni kaunga kamewekwa kwa wallet. Riu ni kunjira process ciothe. Agicoka akinyonia mugongo wake kuria athondeketwo. Athondeketwo atia? Ena arama akururetwo na tuhiu. No. Ni muganga, I think ni muganga nigetha ahote kuruta wira. Agikinjira ni sawa nie ngiuma ngithi kuma tugicamania nake. Aya. Gemwera sasa poa. Ulikuwa wapi? Gemanyuma kugeithia kazi ni yakwa kunjitete na haha riu ndarigwo ni njira ndoka ki tugikia akenja maundu makwa makinyite ha we sina kwambia ugoje riu ngirigwo riu nguhura thimu atia ndimere ni ndamona ngiremwo agigithi na ni ngithi to tugietereire we ingiuga bu yo ndiaugire thiko ici itathirite ndaumire hau ngithie Green Park ngikora nganda iria yonagia ngari haria igupakwo ngimwe habari yako mzuri ngimwira ndirari haha muthenya fulani na ni wira turetherwo wira handu kwina wira urandikanwo akinjoritwo cigana 200 ngiri 200 ati to ni cio maiyaga andu ngimwira ehe ciakwa itikinyite icio ciakwa ni irarengarengirwo akinja gutire kindu ta kiu hakuna kazi yakurire ona hene ngiriu njuru muno no reo gutire mundu tangitunywo nayo na supermarket andu ni maratunywo muno kana na wi town hena ndawa marahuthira ndingiaga gutapu uguo wame breathe ugakiga yes watu ujaona hizo vitu online urathi ukamatumira mbia riu willingly ciothe kana agakwariria wa breathe kiria kiu ri ndawa yo mena yo ri magagukigia ukambia kumarumirira hiyo ni kitu imekuwa happen sana by the way. Mwiroreri wakwa ni ndakugeithia maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana platform ino Ngai atuhete juga guku ni Ngai atuheire watuheire riu ndi haha muthenya wa muthi na ni ndakunyita ugeni aikorwo ndu subscribe ite itikira go subscribe ngwira go subscribe nduri hagio the moment woya thimu yaku na wambiriria kwirorera rugano ruru ri already ni ithe ndurahuthira bundles hatire kindu kingi urabatara no go subscribe nigetha tuthie tukurite na ngwiraga wanyita rugano ta ruru tondu ni rugano rwega muno ruru ndirakurehera ciana murata waku itanathie muno itikira nguririkani horo wigi project ndinayo kuma gwa Tayari Lands and Housing broti ici nditigitie nyingi ici ndirakwira andu barathie site ukona mundu niuga negera tutu twiri negera tutu tunyitanite ni kundu kwega muno ndirakwenderia 160 cash na wagura na installment ni 180 ukagira deposit ya 50 balance ukarehana mieri 3 kabuni ya Tayari ni ya kwihokeka kwiraga ndire ndagia na complain oyothe ndire ndaigwa for 4 years now itari ndaigwa mundu age complain so wihike muno murata wakwa namba ya thimu ni 0715 99 9909 ni ugwikirirwo advert ya migunda ni getho mioni urio ihana ucoke riu ukihure thimu bigithie wi diaspora kana kuri uri ndakwira atiriri ndugetigithie haha tondu ona mundu wi diaspora ni marabuka makareha broti na tukamatumira title na ngwiraga kirio kuona haha kamera-ini kirio kuona haha video-ini ona wathie kuria site nokio ugukora aikorwo ni ukwenda guthie site muthenya wa Saturday ukona mugunda urio hana hura na beo 0715 99 9909 wo office cietheka building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 karibuni sana ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigwa we haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrari haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera irio haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera
na nginye na uhoro wa Kithioko ningutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno gutire kindu utangiona Kithioko kindu o giothe ungienda so ningukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera buroti ici cia tayari stikaraga mugundo uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio buroti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda ino haha mugundo uyu ukomeire barabara haha kumara mini haha ramini ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini mugundo uyu ugatinangirio kundu kwina ma neighbor kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina mathukuru kundu kwina indo ciothe irio rabatara ungienda kurima guku no urime ni urakiona uria irio cireka ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha withike na ihenya namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 ungienda guka ofisi ci haria Thika ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau o hau ni uko na building etagwo Mco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya tayari ku bei ni girigana ria 60 broti ya 50 by 100 iyo ni cash hamwe na title wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 na shigo ka girigana ria 80 including title deed uko karibu sana na muharakishe stigathire ndugetikira gutugwa murata wakwa asanteni sana karibuni sana eroreri aitu ni ndamunyita ogeni o mundu kuria ri nyume uko Kenya diaspora o kuria mundu ari mko karibu sana mathaa maria kuuri mari kana ni rucini hwaini uguo karibuni sana tuthikiririe rugano ndina ruo muthenya wa umuthi na ni nyendaga kuga tutanathie muno ati maundu maria makwario haha ti murugamo wakwa ni ona hanini ni murugamo wa mugeni wakwa so mko karibu sana mugeni wakwa nida kunyita ogeni guku gwitu we karibu muno ni ngwenda ogeithie eroreri nigetha tucoke tuthie na mbere we mwega mwiroreri o haria hothe ungikorwo ri na nie ngugeithie njuge wa mukire ngeithi ciakwa Ngai wa moyo wa murathime asante sana thank you karibu Betty yes. Betty guciria tiende tuonana ni murata na eno ndo arenda guciana ithwe na nigukuhe chance iyo ndiramenya to kwambiriria ha no ni njui ndakunengera rwani ukumenya hari kwambiriria thank you muno na nwera ndu kuria umite kana riu ni hindi urenda kumera hindi ndenda kumera kuria nyumite okay ona ndikomerete maritwa makwa njitagwo Beatrice Wayego wa Mutugi Wayego aya uyu tengeraga kaneta gwata Wayego ti ucio ndetagwo Wayego Yego oh okay riakwa ni Wayego oh okay nimeta kuria mwena wa Murang'a kundu gwitagwo Kangema okay ngaciarirwo ku na ngathomera ku na kiria giatuma nyende guka guku Saimo ri ni kuyaria niguo na ni wega kwaria mundu agakeigua haria mundu ahitukiire mundu ringi ukwite ngoro ri agatiga gukua ngoro tondu muturire uyu ri ndwagaga mikuru miambato na ikuruko na ni ndenda kuheana uhoro wa rugano rwakwa kuma ndi munini nginya haria ngikinyite okay ungijitikiria no ngihe kanya kau we karibu sana ndagwitikiria asanti riu tugukiambiriria kuma ndi munini ndauga njiarirwo kuria mwena wa Kangema kundu gwitagwo Njumbi na ngigiciarwo ni aciari akwa eri family ya andu makiria ingi muno kamwari 11 wa na eri ni makieherete niguo no mareherire juice upole tugagitigwo aciangi kenda riu nie ni ndakiri munini na second from the last born okay koguo nie na my sister wi thutha wakwa na turi anini uguo ri aciari akwa ni makuire ndikire o munini ndikairitu kanini ka miaka 10 hau okay makwa ni ndagitigirwo uguo no mami niwe wakuire mbere agitiga baba witu baba witu twaikara nake kuria ndakiri no hoti twaikaraga nake mucii no andu aitu aya akuru ri magikara na guku Nairobi okay so mami akuire ndi 7
class 7 koguo ngĩikara na my dad ngĩka class 8 kuma hau rĩ nĩ ndakĩgĩrirwo nĩ my sister gĩcagi ngĩũka nake no tondũ ndagĩrwo rĩ ndigũtwarwo thukuru baba ndarĩ na ũhoti nake my sister hĩndĩ I think hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ta rĩu ndandwarire cukuru na nĩ ndendaga mũno gũthoma koguo andehire akĩnjiga gwake akĩnja ndĩmũroragĩre kana gake na nĩ athomithie course ya gũtuma njuĩrĩ so guo nĩguo twekire ngĩamba ngĩrerarera kana gake kaneneha nĩguo anjĩrire thiĩ course ngĩikara nake no ndendete gũthoma biũ na nĩ ndahoyaga Ngai nĩ ngenda gũthoma koguo nĩ ndaikarire mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ na wa kana hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ĩna yathirire rĩ Ngai nĩ arehire ũndũ ũcio wa gũcoka cukuru o my sister ũcio noe twahĩngĩcanire hanini akĩnjĩra rĩu ũrambia kũndeherera maũndũ maingĩ na ndĩ hakuhĩ gũkũigĩra salon yaku ngĩmwe niĩ ndiendaga kũigĩrwo saruni na nĩ ũĩ niĩ ndendaga gũthoma tigarĩ o harĩa ũteithio wakĩagire wakwa wa gũthoma tukĩhĩtania mũno na ngĩmwa nĩ ngũthiĩ gwetha wĩra akĩnjĩra rĩu ũgũthiĩ gwetha wĩra kũ ũtarĩ mũthomu ngĩmwa niĩ ndathi taũni ndikwaga na wĩra wa hoteli nĩ ngũruta acokire agĩkira ũguo akĩnjĩra na tondũ nĩwandutĩra wĩra mwega rĩ wa kũndorera mwana wakwa rĩ na mwana nĩ athi cukuru ndagakorire ge kanini rĩ no ngũtware cukuru akĩmwĩra nĩ sawa akĩnjĩra nĩ ũgũthoma wĩna mĩaka ĩyo ndũgũthiĩ kuga gũthoma na ciana ngĩmwa nĩ ngũthiĩ cukuru na niĩ nĩguo ndekire my sister akĩnjethera cukuru koguo mwaka wa gatano nĩguo ndaingĩrire form 1 aya rĩu wĩ mũkũrũ ndĩ mũkũrũ arĩa ndatigĩte class 4 ĩtio rĩu tũrathoma nao form 1 ũngĩtara mĩaka ĩyo mũndũ ũrĩa rĩu arĩa mwathoma nao in short nĩmarĩkĩtie makoretwo mauma mwaka ũcio no na ndaikara mwaka ũmwe tatũ ĩna koguo arĩa twathoma nao nĩmarĩkia ndathiĩ form 1 na arĩa ndatigire me class 4 nĩ ndakĩgereire ihinda iritũ mũno tondũ ndathomaga day school gũthoma day school rĩ wĩ gĩtumia kĩraikaraga nyũmba we kũrora mwana ĩndũ akĩona ndakĩrĩ ona mwĩrĩ ona kondikĩrĩ mũnene nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno rĩa gũthoma kũndũ nginya niĩ gwĩkĩra thogithi cia thukuru ndiekĩraga tondũ twacemanagia na mũndũ agakũria we ni mama ni unarudi shule kufanya nini nĩ ndagĩthomire na thĩna thogithi ndathiaga ngekĩrĩra kĩrathi nigetha ndige kugĩrwo na ndathiaga ũtukũ 5 ndakoragwo kĩrathi ĩgĩkinya thaa ĩmwe nĩguo ndainũkaga ngĩkĩng'ang'ana mĩaka ĩyo yothe na ngĩrĩkia ona mathĩna macio ma gũthekererwo nginya nĩ arutwo nĩ ũrĩa mũnene waiguaga manjĩra atĩrĩrĩ we ulikuwa umeolewa ukatoka kwa bwana rĩu ndũkũmarĩria gagĩkorwo gega thabarĩ we karitũ ndaigua ũru no nĩ ndakĩrĩkirie ngĩrĩkia form 4 na gũkiuma maũndũ matigũthiĩ oro wega rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twakorirwo twahĩtania na my sister day form 2 na ngĩoywo nĩ brother yakwa ngĩanjia gũthomera gwake na akĩndĩhĩra ngĩrĩkia rĩu nake harĩa ndarĩkĩirie form 4 rĩ agĩeterera tũgĩeterera kĩgeranio kiume kĩauma arĩ na high hopes na ni nĩ ngũhĩtũka no niĩ ndakorire maũndũ cukuru nĩ macenjia koguo ndĩrakora syllabus njerũ maũndũ itoĩ ndiakĩhĩtũkire wega ũrĩa eciragia nĩ arakarire akĩnjĩra rĩu nĩ twarĩkania nawe ũmenye ũrĩa ũgwĩka rĩu kuma hau ti kwambĩrĩria ng'ang'ana na mũtũrĩre nĩ anjĩra rĩu nĩ twarĩkania ahote gũthomithia ciana ciake ngĩkĩambĩrĩria niĩ ndambĩrĩirie gwĩthomithia ũrĩa ngũhota tũkoci tũnini ngĩambĩrĩria na computer tondũ nĩ ndoĩ gũtuma njuĩrĩ nona ngũthi ngatuma njuĩrĩ ngona igana save ngĩrĩkia packages twa computer ngĩrĩhagĩra ndĩo gwake rĩu kuma hau nĩguo ndonire nĩ ndaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre ngĩthi taũni gwetha wĩra na wĩra ũrĩa ndonire rĩ nona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ thomete tiga packages twa computer niĩ ndonire wĩra wa mũkawa no ndigũkĩona mũkawa atĩ hoteli ndona restaurant na ĩna kĩrabu na mĩkawa ta ĩyo nĩ njohi yendagio kila handũ na ndarĩ mũhonoku
no riu ndi muhonoku ri ni ndona wira kuu ndikurega riu ni nditinyambie kwendia njohi ndi muhonoku ni ndathire ngiona wira na ngiambiriria kuruta na kiari kirabu na mukawa no nginya hau mukawa-ini ni hendagio njohi koguo ndaingirira kwendia ke njohi ngikiruta wira ucio miaka mingi ndikuruta wira munini miaka minini tondu ningi ndawaingira hau ri ngiciria ngiciria riu ngwika atia nigetha muturira wakwa hote guthie na mbere ngiciria ni gwetha college iria nguthie na hau niguo ndeciririe no njike journalism ngithi ngihoya mwene rutha ngimwane ndirenda gucoka kirathi niyo story yakwa niyo uhoro wa karugano gakwa ndiri aciari na ki akinjira ni sawa ruha hafa fanyu ni acokete akahuruka kana baba riu ni ahuruka ndaingira secondary nake ni ahuruka riu ni ndatigwo guo akuire ndi form 3 riu agikinjitikiria ni ndathia wira mukawa no akinjira atiriri ukuruta atia wira wa mukawa no rutagwo kiroko to kiendagirie kirabu ni mwane sawa kirabu nikio kia hwaini koguo ngathi kirathi ngacoka ngathi wira thaa 11 no wira uyu ni ndehithaga muno mundu unjui ndakangore ngiendia kirabu na ni ndakoragwo ni andu aingi muno na makaria ndeto nyingi ati ndituaga ndi muhonoku no nyendagia kirabu no ndiraga kwendia na ni hindi yo ni ndireikaria ni ndirerihira cukuru ni ndirerihira kingwaga kwendia njike atia ngiaga kwendia ni ndendirie kirabu kiu ngihunjagiria andu nie ndamahunjagiria woka hau ate kunjogotha kiki ni na kuhumbiria ngikiendia ngithoma ngirikia na ni ukiwe wira uyu witu wa wotangathi ndukionekaga Kenya ndambiririe ningi kuruta mawira ma ku volunteer media-ini na ni thiururukite karibu media zote hapa kundu itari ndakinya no media no kiria no Inoro huko kungi gwothe Media Max wapi nimezunguka nimefanya kazi ya kuvolunteer ngiruta mawira macio mothe ngikinya handu nginoga ngiona riu ura volunteer ndurarihwo ndurandikwo nikaacha riu ndatiga ndio mukawa nitafanya nini ngeng'ang'ana tu no riu ri ni ndakiwitwo undu tuingi kugerera process icio ciothe ni ndo mukawa ni ndathire ngionio kuruga mwene ni augaga thingonio kuruga koguo ni ndatureinitwo kuruga wega mukawa ni ndatureinirwo maundu mothe nginya housekeeping gutari undu thomeire ni retrainiwa sector zote kwa hoteli koguo gutire undu itangiaruti gutire wira itangiarutire mukawa ucio no riu ni ndaigua ndiganire tondu muhonoku tondu ringi ni ugucamania na mundu ku mukawa kirabu nona mawira ma kirabu ile tu ni methakagirwo muno ni ugucamania na mundu aguthakire ringi ungi ni agoka kurihe tubesa twega taru ku ni ndarihagwo ringi mbeca njega muno ni mundu rume agoka agakwenda ungi akaigirira 10,000 cash uthie nake ke gutuku ucio ukarega nie ne ndaciregaga na nie ti umwe kana eri ciana igirirwo kwanza na nigetha witikire arutaga gwa gatara hindi yo gutia maundu ma M-Pesa muno agatara akaigirira metha-ini guo ndakirega kona-ini handu agakwira oya kana orege nie ne ndaugite reke ndure na thina ni ndaciregaga ngarega no riu ni ndaruta wira uria Simon ngeiguaga uru to muthenya umwe ni ndirikanaga ni ndakorirwo ni muthuri wari murata wakwa muno muhonoki ni muini no tutikumugweta nekire uru kana wega riu angorari ni ndekire uru tondu ndamwirite angore hau wira-ini agikora ni ndetio njohi riu ngirigwo atiriri ni turahunjaniria na ndugu ino ikungora na micuba ngikunura ndathire ngimihitha handu na customer ni etereire ngimihitha handu agiamba ngimuona customer uria akinyona ngiaria nake akashout sana we nilikutuma ukafanya nini no ndiendaga ki kuonwo ni ndafutirwo wira ni ndo oguo ni agicauti mwene aigua riu riria mwene aiguire akinjita akinjuria niki customer akiuga ni akundumite njohi na ndiri ndiratwara
Okay. Koguo nĩ ndabutirwo tukũ ũcio ndiararire wĩra. Na another challenge ingĩ ndacemanagia nacio ta rĩu he hĩndĩ ndaigua nĩ ndĩtukanirie biũ na nĩ ndĩrathi kanitha. Gwĩtukania na njĩra ĩrĩkũ? Ya kwendia njohi. Ũtarakĩnyua. Onokorwo ndiranyua. Ai, hau ndĩtukania. Ndĩrona nĩ ndĩtukanĩtie biũ tondũ kũringana na ũrĩa rĩngĩ tũrakĩhunjĩrio rĩ nona nĩ ndĩraigua ndirĩ sawa. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ ndekire ũguo ingĩta mwanake ũmwe warĩ ũrĩa wakoragwo counter-inĩ ya restaurant. Ngĩmwĩra nĩ ndĩkũrĩhaga 200 na ni harĩa hothe ndĩtagio njohi rĩ ũgatwara. Ũguo nĩguo twabanganire nake. Ndetio njohi. Rĩu tabutĩtwo. Niĩ ndabutagwo kũu na ngacokio wĩra. Wabutwo na wacoka? Ndatũra butagwo ngĩcokagio tondũ mwene mũkawa arĩ witũ. Na nĩoĩ ndĩ mũhonoku na nĩ ndamwĩraga. Koguo ndabutagwo ndathĩnĩka ngacoka. Ndathĩnĩka ngacoka o ũguo. Rĩu rĩrĩa ndanogire nĩ gwĩka maũndũ macio mothe ndĩreka atĩ no nginya ndĩhane ndwarĩrwo njohi. Maraka ndwara rumu ngona at least rumu nĩ kwega nĩ ndĩrehitha. Rumu rĩu watwarwo wĩke atĩa? Ĩkwendia. Wendie kuo? Okay. Rĩu ndatwarwo housekeeping. Housekeeping nĩ mũgeni okarĩ to gũkĩhingũra kũhingũra kageti. Rĩu hau nona nĩ hegega nĩ ũrehitha. Rĩu hau nĩ ndeteanio na ndatũraga ndĩhithaga andũ biũ ndona mũndũ njũĩ niĩ ndikwendia. Nĩguo. Tondũ ũgũthi kuga na kũu ndĩũ nyendagia ba. So nĩ ndakĩhinyanĩrĩirie na ngĩruta na ihinda rĩgĩkinya. Wĩra ũcio ngĩigua nĩ ndanoga biũ na nĩ ndanoga. Ona korwo ndathi gũthĩnĩka rĩ wacha niende. No nĩ ndagĩcĩbĩire tũbeca tondũ nĩ ndakĩagire wĩra wa media biũ. Rĩu ngĩona nĩ ndaga wĩra ũyũ biũ nĩ kwarunda nĩ ndacĩbĩte tũbeca. Tũbeca tũu rĩ ngĩkiuga rĩu nĩ gũkĩiga wĩra. Ti tene nĩ 2019. Before and after. I think before Corona 2019. Rĩu nĩ ndanoga rĩu nĩ wĩra wa mũkawa nĩ ndanoga nĩ gwetha wĩra wa media. Ngiuga rĩu nĩ gũkĩigĩrĩra biacara. Biacara ĩrĩa ndaugire njigĩrĩre rĩ nĩ ya kwendia matunda. Matunda ma pineapple. Rĩu rendia kũ taũni-inĩ kana? Ngũkũhe karũgano nako no karũgano kaũndũ kangorire. Kĩrĩa gĩothe ndacĩbĩte gĩkĩũra na thikũ 2. Wĩra wa mĩaka ĩyo yothe wa kwĩhitha mbeca icio ciorire na thikũ 2. Kwagĩa na corona rĩ harĩ mwanake witũ warĩ Mombasa na ngĩrwo ndĩmũgĩre ngĩmũgĩra. Rĩu ndathiĩ kũu nona no ndĩrathi ngĩethaga opportunity cia mawĩra. Ndĩ kũu to ndamũgĩraga thoko kũu Congo rĩ ngĩthi ngĩaria na mũthuri ngĩmwĩra no ndehe matunda gũkũ ũngĩndeithia atĩa? Mũthuri waku kana? Aca mũthuri kũu thoko. Rĩu nĩ mũthuri ndakora ngĩrĩte kĩmwana kĩrĩa ndakĩgĩra thoko ndeciria no njũrie wĩra ũcio kũu thoko. Hi my friend warutaga wĩra ũcio ngona wĩra ũcio nĩ ũramũtwara wega. Akĩnjĩra nĩ sawa ũngĩkorwo nĩ ũkuona matunda rĩ thiĩ ũrehe ona gũtirĩ. Niĩ ndagĩcoka Nairobi ona ndiakĩrarire ndona mwanake no gũka twokire rĩ. Ngĩoka ngĩhũrĩra mũrata ũcio wakwa ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda tũcamanie. Tũgĩcamania o mũthenya ũcio. Ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ndona thoko ndũkĩnyonie kwendia matunda. Akĩnjĩra ona thoko kũkĩmwa ndona Mombatha. Rĩu ndangĩnjĩra nĩ kũrĩ challenge cia Mombatha rĩngĩ kana kĩ no kũnjĩra njĩrire gwĩka ũguo ũgũthi kũrĩa Marigiti ũnganie ũgũre matunda kũu wĩkĩre ngari. Ũguo nĩguo ndekire. Ngĩetha rori. Na nĩ matunda maingĩ? Matunda maretherwo FH no ndiakĩhotire gũgĩkĩra yothe. Nĩ ndekĩrire sorry nĩ ndarũga ndakwĩra ndamba gũthi Kamũkũnji na tũbeca tũrĩa ndacĩbĩte. Ndigũkwĩrĩte kũrĩa ndambĩrĩirie ndanoga ndambĩrĩirie gũthi Kamũkũnji. Ngĩthi ngĩona nduka Kamũkũnji ngĩetherwo gatuka ndagũrire rĩu nĩ Goodwill ngĩkagũra Goodwill na ngĩigĩrĩra wĩra. Mbeca iria ndarĩ nacio igĩthira na ngĩkomba mbeca ciene 150. Rĩrĩa ndahingũrire niĩ ndiakĩmenyaga kũu no gwĩcia ndeciragia Kamũkũnji wona nduka nĩo ũguo nĩ waumĩra. Ndathire wĩra ũgĩthũka. Niĩ ndĩkũigĩrĩra wĩra ndietagĩrĩra ona thaa ici
njeterere handu mieri uguo iyo iragwo 6 maheni ndaigirira ngiona ni ndagura riu nduka wiro ni ndawambia nduragurwo ndirageria kwirutaniria nginya kwiyethera tita riu thiko ici kwina TikTok ni ukwendia indo TikTok hende gutirare maundu macio ni umenye uri ogwika so nilikuwa naenda najifanyia marketing nje na ngona ndona ari ngoka ngaga indo andu magoka nduka-ini gwakwa makora nduka uri hana ri mundu agathi ni nduka yo ndamiheire mieri 5 tu ngiendia indo icio ciothe hathara ndethire mundu uitaga maratu na guku bara-ini ngioka ngimwenderia iratu iria ciakwa ciothe aguragira kiratu igana ngiendia kagirwo kuma atia kiratu ndendagia doll shoe koguo doll shoe hende yo ndendagia cia goro iria ciuma 400 wholesale ndagura na 360 ukaria 40 bob agioka akigurira na igana agore nie ni ndamwendeirie to ni ndendaga kweherera ngimwenderia ngicoka nduka ndionire mundu wa kwenderia riu nona ndire na mbeca ni ndaigirire mbeca ciothe ho ndaumirire kamukunji na 150 ndendia iratu icio ciakwa tiguo ndagitumwo Mombatha ndoka ndoria wira wa matunda 150 ndauga ni nguigirira matunda na ndoria ni ngugikuhete hau gabere-ini uria ndekire ndoria muhiki ucio na njira uria ngugika na ngikomberera nigetha hote gwika atia gukinya Mombatha tondu nona no gukirihira ngari ni uguthi urihe thoko na ki ngikomberera ta 50 ngiambiriria wira wa 200 ni ngithie Mombatha ndathie ri hindi yo ni 2020 hindi ya corona ni uthiere nona uria ni twabangana ni ndamuhurira thimu ni ndamwa ni guthithiete ni saimo ndimenyaga uria gwathire ndakinyire Mombasa thaa 2 cia kiroko na wira wa thoko thiagwo utuku ngari iyo yakinyire thaa icio riu kumwita akinjira ulichelewa niliambia watu niko na matunda walikuja wakaenda pineapple na ndo ya thoko ri ona tisia mugunda ri ikirara muthenya uyu ngikiambiriria muozo ni kuoza koguo rori yo ndendirie mbeca cigana 50 200 ngiona 50 ngirakara no ngiyumiriria tu ngiuga no ngugeria ringi ni ndambatire o ringi Nairobi na ngiri ciakwa 50 hakiri kinjira atiriri riu ndihota gukombora rori ndihota gwika atia ngure matunda njikie bathi-ini no imagine urimu ucio wothe uguo niguo ndekire ngithi thoko tena na mbeca iria ngirogota matunda ma ngiri I think ni ngiri 45 nigetha nyone cia kurihira ngicoka kuo ringi gucoka ngigikinya wega na ni magukuithia muthuri ucio ngimwamwira no guthie ningi ri makinya me mahihinye njumira na ngiri 5 ndani na mbeca riu ngitukanirwo ngirigwo gwika atia na ni corona kwina corona ndire na witu ingira ndiu ni atia riu nginya ngahanga ikire ni njikarite handu ngiria ri kari kamukawa we kanini muthuri agiuka kuria hau agitia tuirio twake akigora hau ngiria na ngiona akindora ambia kundora ri ni nginina ngianjia gucungo niguo ndaiguire mauga pineapple to maragia kinjaruo ni ndiaiguaga ngimenya ni manjuka ngithi ngiriha muthuri ucio agithia akiriha niguo acokire agiuka akinjira habari yako mzuri akinjira ni manjuka na mutumia ucio mwene ka hoteli no akuragia nikindireka hau niguo ndakimwirire nyuma thoko akinjira ni ndagikurora ndi haria ndakuiguira tha muno ndakiona wina stress anjira kindu kia white hari indo cia buraki gitingitoboro no ngika atia no igua uria njira akinja no ko ni urenda kumenya maundu muno ri oya namba yakwa wari rupa-ina poke gweta kugwetagira ku kani gukuona kuonete thoko asa oria mutumia oria atiriri amuho ngohoro wakwa riu uria ni ndamwira nyuma thoko nyuma kwendia pineapple riu mutumia amwira mutumia amwira ni ndaiguire okiugo pineapple okay
riu akindigira namba akinjira warikia ri unipigie nie tato ndina stress ri ndarikia kimuhurira akinja ndenda ngwirira mukawa uria ndirakoma nigetha wiki atia nigetha uke ngimwira ni sawa thuri akimuhurira dauma akinjirira mukawa ngiuririria ri ngikora no mukawa uria ndirakoma tondu wi Mombatha eni riu ndia coka ringi niguo akinje ndamwirire na ni kama niko kwa hiyo hoteli akinjira unarara wapi ngimwani ndirakoma haha reception akinjira ndukingore guku iguru ngimwira we ngora ha reception hatikiigagwo tuti na mundu ndumuwiri ugukimukora rumu atia ngimwira oka akinja ni hurire nguo ngora rumu na tondu na stress na ndenda guteithika to ni anjire ni akundeithia ndimwetheri ngiuga ndigwitigira ngimukora rumu anjire ni ahura nguo ni ndakorire muthuri uria no tauro eyohete ngiuga ndigwitigira ndietigirire ngeikara thi hau tukiaria akinjira ndakurora uguo ri ni nguiguirire tha muno tamba uherugano ngikimuherugano ruothe akinja ngikuonire gutire wira ungiruta ngikimwira ni sawa akinjira niki akinja ni enda kuruta wira ngimwira nguoni uria tugwika ngimwira nyonia ni ndiregete akinjona nduraga njethaga muiritu mutumia mugikuyu turute biashara nake riu ndiagikuona ngimwani sawa ni tukuruta biashara akinja riu ri ni ukuruta biashara ohana uguo ngimwira atia akinja we ndungiruta biashara na tutingiruta biashara nawe ni ndi muthondeke nawe unaonekana uko hivyo na nikio thire thoko maundu macio mothe meka atia magukora ni ngitukanirwo Simon ngirigwo ikai guthiaga atia akinjira riu uko ni wenda nguteithie no nginya tukome nawe tucoke ngutware handu riu uguthio hana mutumia wakwa nigetha haria ngugutwara ri mundu cio ndeguguthumbura ndimwire wi mutumia wakwa riu turathondekwo turute wira ngimwira ni sawa horo cio ni tukumenya riu ni andutire thiri nyingi muno ciake atagirirwo ni kundutira to nona riu ndamwirite ni sawa tutiguciuga twi mitambo-ini ugatu hatire na hataki na thina riu muthuri ucio ni anyonirie ndawa iria huthagira na no igua arute wira na no igua riu maundu akinjira ngukwira maundu itagirirwo ni kuga ni ni acokire waleti-ini yake akiruta ndawa iria huthagira nigetha arute wira to nake okite wira ndawa ciana tena ilikuwa tu ni kaunga kamewekwa kwa wallet riu ni kunjira process ciothe agicoka akinyonia mugongo wake kuria athondeketwo atia ena arama akururitwo na tuhiu no ni muganga I think ni muganga nigetha ahote kuruta wira tondu anjirire we ri arehete kabici yo akinjira na to ni ndacererwo ni thoko ri na to nie ndi muthondeke ri ngari yakwa niwe kaingira ya mbere kuria na ni ngendia na no gwekire ni endirie akinjira riu maundu maya mothe ri ni uguthii uthondekwo wothe turute biashara nawe na tukuruta biashara ino yakwa ya mboga no nie tio ndutaga ni undu kwina corona nderwo guku gutire na kabici nikio ndarehe ni nduta mawira mangi ni ngwika atia ni ngukuonia akiruta waleti gatawa akinyonia haria hithite agicoka akinjira atiriri no nginya riu tu transfer hinya wakwa kuriwe ngiambia gwitigira riu ni ndambia gwitigira ndimuwi ni mundu wina hinya yanginyita guku ni ndirikanaga ndoire thimu yakwa ngiandikira my friend ngimwatareke nyambe njaririe sister yakwa ngimwa niombe ngira sister yakwa na ngira murato ungi makigeria kuhurira niki matiranjira riu nona riu ni gucora ndirageria gucora riu nguma nyumba eno atia na ndirumu niwe witwarire riu ni kugeria gucora uria nguma ngicora mibango yakwa ikiingirana ngimwira
tonde na stress muno pioi reke thingome tukonana rucio nduri guku hata mimi sitaenda riu ngimuhenia ndigacoka Nairobi agikinjira ni sawa na nitugikiguana muthenya uria tugathie ndacoka Nairobi kuria tugacamania we ndaikara guku aikaraga na kwa Kisumu akinja riu haria tugacamania uria tugathie no riu ngimwira kiroko before thiete ri nitakuona we ni akiumaga tene ngari yake agithia ingirie nie ngikoma we agikiuma akiingiria ngari yake ngicoka ngimuhurira ndigwa kumuhurira tonde na bata wa wira rurucini rurungi ngimuhurira akinjira nie ni ndendia mboga ciakwa ni ndaita kuria ni guthie uthiaga ugaita kabici thi cikenderio thi ngora haria urangorete ira haria turacemanirie niho pakite ngari ngithi ngikora lori yake hau ngiingira ndaingira ri nigwa njirire anyonirie ninge ngari uria ithondeke akinyonia maundu mothe akija ngari ino ri na wethondeketwo guo ona ingiuka gutiri undu ngika atia ungingora ngikimwanisha maundu macio mothe ni ndaigua no ngimenya guku ndikurara ringi hakiri ciakwa ikinjira atiriri na tondu ni ndiracoka Nairobi ri ndacoka naki ndirihite nyumba ndire na mbeca ingi mbeca ni ciathira nitafanya nini na ndirakuite ngiri ciene 50 ngwika atia na ndina thiri ungi bado wa iratu wa ungi ndakombete wa nduka koguo ndina mathire mene maingi ngimenya nie ndigucoka Nairobi na gutire undu ngwika kiria ngwika nie ndathi kwiikia kuwiria-ini hakiri ciakwa igibanga uguo na igibanga uguo na ngianjia kuriririo ria nguthiki haria haferi thie ndeikirie hau ngirirwo hakiri ngigicoka ikinjira atiri na toni ndathi kwiikia ri mathina mathire ri kari thina uriku uyu munene ndinaguo ni undu wa gute mbeca na ihinda inini uguo hakiri ciakwa ikinjira njoke Nairobi no mundu ndikamuhurira ri ringi niguo ndagikire ngitigana nake ngioya namba yake ngicoka Nairobi nie ona ndikurara muthuri uria ngimwira ni nguthie no ni ndireka mathabu ma nguriha bathi 2,500 ndigie 3,500 ngwika atia no ndokire na ngihe hinya ngianjiriria muturire tena ndawacoka Ngai akindeithia akihe kaundu ndenda gutengeria riu tuingire kiria gikundehete muno haha nigetha hote guthi na mbere na muturire ni ndahoire Ngai muno ni ndirikanaga hindi yo ndacoka nyumba ni ndathire fasting ya thiko 10 na ndi thiko ya 7 Ngai ni anjariirie na nie ndacokirio mawira makwa ma beauty wira uyu ndambiriirio tene ngikiwambiriria na ngianjia kurutaga wira ucio ndio wira-ini ucio ri mundu ni mundu ndaiganagira Mungu amenitoa mbali na Ngai ni andutire kunene tondu ndacoka beauty-ini ri nona ndio enda mawira macio nging'ang'ana ngihota guthi kwiyethera tauni ku beauty-ini ngihota kuriha thire wa andu aria mbeca icio ciothe ni ndarihire within 1 year ni ndarihite mbeca icio na guthie guthondeka na ndwara macuire kubroka keke maundu ta macio ngihota kuriha mbeca iria ciothe ciene riu turi o hau tutathiete muno ri mau nimo mawira maria ndutaga ginya thaa ici ndiri o hau ri mundu ni akiuga ni arenda gukorwo na security ya wira tondu gatagati kau ni njigite tumawira bado tuingi twa beauty ni ndietagirira na ndakwira uguo ndaigara hau ndona ndinendia na ni wiki igiri mimi nafunga na ninauza vitu asara ni nditindagirira undu tarahe mbeca to tauni ni nguthi na ndikwaga ndahanga ku tauni mimi sitakosa pesa koguo wira wa kundidia hau ati hingure duka ndihagio ni duka mwene iyo kazi niliacha hari uria ndihangagira Nairobi so riu hindi yo ri last year si kitambo sana ni uria njikarite Nairobi ndanaiywo muno ndanahenio ni hakinyete handu ngiuga nie gutire handu mundu akanjia Nairobi kana wiki atia no ni ndirairwo Saimo na ngoiona riri na gwitirwo wira gwa kanju ati no riu wira uyu kiria giatumire jiwo ri uria wanyingiririe ri ni brother yakwa wira-ini ucio
no ti wira-ini connection niwe waheagwo no we niko yuaraiona ndaramenya riu ni ahuriire thimu I think last year mweri wa ikumi anjitaga tata ni brother in law wakwa twindugu muno uria ndaikaga gwake riu ndauma gicagi akinjira tata toka ire tugake kanjitaga uguo ni urenda wira ngimwira wira uriku ni gukuringana ni wira uriku uranjite akinja ni handu ndona connection ye gwa kanju ngimwahi hau na niguo ngeretie ni ndihangagira Nairobi nginya kou ndanaingira Saimo ngathie contract ikarega guthie through ni ndiragiciragia Nairobi ndingikonwo na ngugikonwo to mundu witu niwe okiri kaundu-ini kau ri nona ndingikira kandiru ngimwira atiriri ni ngukienda wira no korwo hena mbeca irarutwo staki akinjira ndugetigire mundu uria uragutwara ri ni mundu njui uraruta ki wira thaici ne wira kuu na ni mwandike na turaruta nake wira na gukundi aroka Nairobi wira koguo ndirakwira undu ndiramenya ni atia ndirauga ngikiona haha he sawa anjirite oguo na ni anjandika makiona mbeca ni akundeithiriria kuriha ngimwira ni sawa ni twakiambiriirie undu wa mbere ndukiambaga ugagitio certificate ifade na mbisa na andu iyo niyo process ya mbere ngikiamba ngigituma no ndiuĩ uria turatumira ri muhiki uria wokire ki wira koguo ngituma indo icio ndatuma ri ndoire indo ciakwa ngihura mbisa ngituma akiuga mwambie aende cyber hizo vitu zote iskaniwe atume ikiwa PDF nigetha cikionekane wega ngikiona noma gagati tikakara ngithi cyber na indo ciakwa cigithondekwo ciothe ngituma iyo niyo process ya mbere na hindi iyo ni twerwo gutie kindu tukwamba kuigirira mbeca ngaigirira ndaneyo contract no ni mauga na riu ni mbeca nyingi uretie ngiri 150 nicio ugire arenda ngimwae hearia nake aturengere tubeca tutu kaba icio ingi tukamunengera ndona ki wira akiuga ni sawa no tungikiona takagana ri ni sawa tukiambiriria ngikimwa ni sawa ni tukiambiriria no kawira ga thirikari mundu ni ukiona we na security ya wira ungigakinyia miaka 60 ri mati niguo uthie kiria itagwo atia ritaya nduguikorwo waruta riu hakiri ciakwa cianjirire oguo ngakiona biacara tinjeka kaba gukiande kwandikwo ngituma indo icio kindu gia keri kiria mundu ambaga kunyitwo tubeca twa mundu twambaga guthie ni hiya twa medical kamedical kario kunene wambagirirwo neno ya CID itagwo atia kiria good conduct iyo ni moya andu aingi matikoragwo nayo ngirwo ngitume good conduct makijuria kandi nayo ngiuga ndiri sasa si unajua mambo ya kuenda Kiambu ina take time kwa ngirwo jihuria online nikajaza online ndaihuria online ri riu aihuria utigagirwo hairore uguthie Kiambu wikira irore to ndaugire nguthi Kiambu ndikwenda guthia tauni to ni nderwo ni moe mundu kuu koguo nguthi ndikeirio ki uhoro ucio haraka ngithi ngeihuria online hagitigara kwikira irore na no nginya wikirirwo kuria headquarters good conduct no ya genuine review ni ndoya ndamutumira nyamu ino tinjikire irore ikiuga sawa no ngiuga ambe ikare nayo ni ndikiretwo irore waihuria online ri no nginya uthie ikirwo irore uguo ndwathire gwikira irore ngimutumire hana uguo akioya ngiamba ngigiaka doubt hani no ngiuga to ni ngukigira iria ni guthie ikirwo irore ri iko njega ri ni sawa ito turenderea nona tubeca to hau tukiaga tondu yo ndakiihuria yama tu tubeca tukiaga agikiuga riu tugikiingira wahuthira genuine we tukiingira medical akiuga iyo ni worona haraka na handu hagutinda gwa thirikari rihagio 500 ndio kana njongerere handu hagutinda ugithi gwa thirikari ndutume 2,500 nyamu irutwo haraka tukiamba tugituma 2,500 medical igikioneka na ni twagituma indo ici ingi ciothe riu agikiuga muthenya uria tugucamania
nigetha ngeheo contract nigetha riu tubesa Urute mbeca. twambene tukiume gugibangwo kwi muthenya wa mande makihurira na ngirwo tugucamania thaa 2 tene muno town tugicamania thaa 2 akiuga thie haria county pale City Hall. Okay. No tuguthie na muhiki uyu wokire wira Nairobi tugithi nake thaa 2 twari hau tukimuhurira tukimwira tuko hapa aitwira na kuja agiuka okari okire aumite na kiria na City Hall akiuga tuguthie handu kamukawa-ini tohe handu arathi. Okay. Twavukire mwena uria ungi tugithika mukawa na hau riu nie twi mukawa nona no ndirathie ngiroraga kana ni mato ni ndana kihenio muno Nairobi. Riu kindu kia mbere ambire kuruta ri muhiki uyu niwe waumite na ku Bungoma agoka wira guku ati ni andikwo gwa Kanju. Uria mambire gwika ri marutire thimu muhiki uyu akirwo nini nimebaki nayo yako ni namba ni kuri namba heanagwo ya thirikari nigetha mundu one musara. Okay. Hiyo namba walitoa na nikaona wametoa kwa online. Akiihuria na ngiona ni meka send ni matuma ngiona ni ma uyu no namba eno yake egutigare egutigarite akimwe riu waku ni ndarikia riu ni uyu nie ri arutire karatathi kuna kabarua mtu anapeangwa kwanza kamarua ka wira ati ni wa heo wira kana mundu ringi okwo ni mwarimu uri wa postwo kundu kuna nie kamarua gakwa gakirutwo gagukionania kuria ngwambiriria wira na ngirwo ndierirwo njaine nderirwo tu ndigathome ngigithoma kiria kiari ho musara wira riria ngambiriria gakoka wira karire ukambiriria wira musara urari hubia cigana ngiri cio ga ngiri 50 no ndandika wira wa supervisor ku ikuria Green Park kuria Mombasa Road asa Green Park ino e town guku kwa government niere ni supervisor riu gikana ende na ni uthomeire ku okay eti wera tuonwa na anasema ni mlango ya nyuma yeye anafanya kwa ofisi ya kuajili watu hari undu yetagwo ni ngukwira tukiendelea tondu ni ngithiete nginya kuu guothe ni njikite utuiria kuu guothe gutiri undu itoi riu ri ngiheo kamarua kaugirwo wira ka report Monday na tugitigana riria mugunywa cai ithu tutiakenyuire cai tugithie twakinya na wira ni ukurahuteka ukurara wi muriu ndahura thimu gicagi ndi wira ndonire wira wa mama mutiga wira mama uria twirite ria gutwerethera wira riu ri gikenete twakinya na hau muhiki akenjira atiriri werirwo waneo marua ma wira niguo raigirira ki mbeca nuthu angikimwane sawa hatire na thina ngithingi tuma mbeca 50 ndatuma ri angiinuka ngieterera mande ikinye mande no igukinya na muhiki uria njira we atumirwo wira Kayole ati we arutaga wira wa procurement uri kuriu muhiki uri guku ndwarite niwe mowaine na brother in law niwe we athire akihoya no igwa maruta na brother in law kuria Kakamega athire akimuhoya fair oke Nairobi wira nake akimwira handu hoka njokeria mbeca ciakwa ri ndugitethie sister in law utari kawira kegai niguo umuonie to process to no ria niwe wambiriirie horo muiretu ri agikenjira weri apostirwo Kayole nona ngigitikia niguo akijawe aruta Kayole wira ngikimwira ni sawa tugitigana akijira ngimuria sasa nitatuma pesa wapi akijanie ni ugutumira ndumire uria ngimwira sawa niguo ngithi ngimutumira mande gigikinya tigukigira contract niguo akiho riu gatagataini kau tutiakimenyana no ria ni areka ati ni arahurira thimu mande ni mapema ukuo umefika town by saa 1 thae mweni no gukwira uguo riu akire contract ndoka gusaina riu ya wira biu ndi akiheo marua ma wira riu ndoka gusaini contract tondu anjira atiriri ndungiingira wira utasainite contract contract ni o wira marua
ngĩũka tene mũno thaa 2 nĩ twacemanĩtie hau harĩa ha county city hall twacemania rĩ agĩkĩnjĩra twende nona bado auma wabici nĩ ndarigagwo kaingĩraga wĩra tene atĩa auma na kũu angora hau entrance harĩa rũgongo no anjĩra nũgame haha hetagwo county government offices cia mbere rĩu naguo kũingĩra city hall nĩ ũkwambata na harĩa koguo aumaga ũguo akangora hau aoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ unajua sisi tuko na ofisi mingi sana kazi ya serikali ni kubwa hatuwezi toshea hapa kwa city hall tuna ofisi ingĩ na gũkũ nĩkuo twathi gũcaina kĩ nĩkuo contract yaku yathie gwĩkĩrwo kĩ saini nĩ mũnene ngĩkĩmuma thutha nĩ tene tũgĩthiĩ twathie harĩa Huduma Center we Huduma Center rĩ ĩrĩkũ area ya GPO GPO nĩ harĩ nyũmba ĩyo ĩ thutha wayo ndwamĩona hii ni Huduma Center na hii ni nyumba ingine tukĩingĩra kũu thĩinĩ twaingĩra kũu thĩinĩ rĩ twathire ngorofa ya mũico I think ni 23rd ngorofa ĩyo twathire ngĩrora kwĩna rogo cia mkanjũ kũu to nĩ ndagĩthia ngĩroraga no warora ũrĩa kũhana kaĩ wabici citarutagwo wĩra anjĩrire njikare hau ka reception karĩ na tũtĩ twĩrĩ na kametha na ciarĩ na rũkũngũ mũno ngĩikara akĩingĩra na kũu thĩinĩ aingĩra rĩ akiuma auma rĩ nĩauma na contract rĩu anyitĩte to tumire nayo city hall bahaca-inĩ rĩu nĩoka nayo anyitĩte ũguo agisoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ kuna kitu sijamaliziwa simama tu hapo akĩingĩra mwena ũyũ ngĩto waingĩra ũguo rĩ wabici ciarĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ akĩingĩra aingĩra ndaikarire agĩũka akĩnjĩra twende nona rĩu ndinaingĩra kũrĩa gũcainagĩrwo tũtigũthiĩ twathiĩ lift-inĩ twarũgama hau anengera contract anjĩra soma rĩu ũrũgamĩte rĩ nĩ ũgũgĩthoma mũno ngĩhĩtũkĩra ngĩkĩigua wega ngĩkĩona nĩ ama aicoka akĩnjĩra ni sign harĩa mũico ndũgĩcainaga contract ĩyo nĩ ngũtũmĩra producer nĩ ekuonia andũ matikone tarĩ maheni contract ĩyo nitakutumia vile iko niko nayo ngĩcaina ndacaina rĩ nĩguo anjĩrire ndamwĩrire akĩnjĩra sign tu nake akĩandĩka rĩtwa rĩakwa ndĩo mjanja ngĩinũka he my sister ũruta wĩra gwa kanjũ ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra atĩ ũndũ nĩ ũrona ta ũrĩ wama na we nĩ wamũrĩtie process icio ciothe nĩoĩ rĩu nĩ anjĩrĩte thi na ndathi ndoya contract ngĩmũtũmĩra akĩnjĩra hũra mbica ndore ndamũhũrĩra mbica ndamenyire niĩ kĩrĩa ndautire rĩ nĩ sigine nĩ gũcainagwo nĩ ũyũ tũkwenderwo njĩrirwo nĩ mũkumbwa karamu karĩa andĩka nako rĩtwa rĩakwa rĩ nĩko gacainĩte nona rĩu ndarora tũmaũndũ tũnini na karamu gaka no kwanengera aruta haha niweke signature nayo ndarora niĩ ndathi nyũmba rĩ ngĩona karamu gaka nĩ kamwe kaĩ mũnene auma na karamu gaka ngĩmwĩra ai ndĩrona hatarĩ gũcethwo ngĩthi ngĩruta irũa rĩa wĩra kũruta irũa rĩa wĩra rĩ ngĩrora signature irũa rĩa wĩra haifanani ngĩcoka ngĩrora kĩkĩngĩ rĩtwa mũheani wĩra rĩ ĩtowe mũheani contract bado ndiumĩte kũrĩ we majina haifanani rĩtwa rĩu rĩarĩ rĩmwe rĩkahĩtanio rĩtwa rĩa gatagatĩ to rĩa ingĩtwo Beatrice Waiyũngũ Mũtungi rĩu rĩrĩ etagwa Ngaũ rĩrĩ rĩa gatagatĩ rĩkahĩtana rĩrĩ rĩa irũa rĩa wĩra na rĩrĩ rĩa contract rĩ jina ya katikati spelling haikuwa the same ngĩmwĩra niĩ kĩrĩa ndĩrona contract ĩno ĩna kĩo thĩna wayo nĩ rĩtwa ũndũ wa kerĩ nĩ mũhũri ũcio nĩ ũkũwonania Saimo nĩgetha mũndũ akaroraga ngĩmwe mũhũri ũyũ wĩ hano wa River Road county government ndĩngĩkona mũhũri wa wana mĩhũri ĩrĩa ĩthondekagwo na gũkũ aka kamũhũri kadogo ciuna kajua ngĩmwĩra icio nĩ indo igĩrĩ ndeka atĩa doubt harĩ mũndũ ũyũ akĩnjia sawa reke tweterere tu rĩu ningĩ contract rĩ ngĩgĩkena ndakĩnengera nĩ ndarorania maũndũ macio nĩ ndonire contract ĩyo terĩ ya maheni ngona mũhũri ũndũ ũngĩkorwo wĩ wa county government na tũmaũndũ tũu tũigana ũna
no ngikiuga njetere my sister akinjireterera tu reke tweterere tu tondu nani ri ni ndaremwo ni gwika atia ndingĩririkana contract yakwa ũrĩa yahanaga na kaya toi kana kwĩ mũndũ tocio ndangĩakiũririe mũndũ tocio igue kana arutaga wĩra ndũngĩmenya no ũyũ City Hall nake nĩ arĩa magĩtũmagwo mũndũ akarute wĩra kũna nawe ti ndandĩkĩtwo rĩu andĩkirwo tene koguo rĩu ndoĩ maũndũ mangĩ na ndoĩ ũrĩa ekire by then koguo rĩu hĩndĩ ĩyo akĩnjĩreterera no jana ĩrĩa twauma kũrĩa rĩ nĩ ndakenire mũno na ngĩthi mũkawa ngĩmĩgũrĩra cai na gĩkena mũno rĩu ningĩ tingĩeterere Monday contract ndiakeneo ningĩ ti ningĩ rĩu Monday ĩngĩ athia arũgagia Monday akĩrũgia rĩu contract nayo ĩkiuga ningĩ Monday ĩngĩ waroka rĩu nyingĩ ndũ kwĩrĩtwo roke wĩra Monday ĩno nyingĩ rĩu tũtiagĩthi twa saina rĩu nyingĩ ũroke Monday ĩrĩa ĩngĩ rĩu anjĩra atĩrĩrĩ to contract nĩ ya sainwo rĩ wĩra ũkambĩrĩria Monday no ũthi wĩke ũguo ũthiĩ ũndũmĩre account number nĩ hinya na mwĩroreri ndũkananeane account number yaku hakiri kĩnjĩra atĩrĩrĩ to nĩ ndĩmũnete ID rĩ na kila kĩndũ rĩ ĩno nĩ account number njoke ndĩmũne ngĩmwandire bengi niĩ ndikohingũrĩte ndamwĩte niĩ ndiũĩ nginya Nairobi account number nĩ kĩ mũndũ angĩka nayo account number ndareka kũneana nĩ rĩrĩ nona mũndũ ndiramwĩtĩkia na ndimũĩ mũno na to nĩ ngũnete gĩbandĩ gĩakwa rĩ na ngũne account number yakwa na rĩngĩ hena tũbeca njĩbĩte rĩ ũngĩthiĩ ũnjĩkanie maũndũ ũthambie bengi ndarĩ ũndũ angĩka hakuna kitu anaweza fanya hakiri cianjĩrire ũguo ngĩtiga ngĩmwe sijafungua nitafungua no ndamonagia niĩ ndiũĩ Nairobi agĩkĩnjĩra ũthiĩ ũhingũre kwanza narandĩka sana ufungue Equity ngĩmwa nĩ ngũhingũra ũthiĩ ũtũmeyo nĩgetha namba yaku ya kũrĩhwo ndiũrĩa nĩ ndĩrariganĩrwo ũrĩa ĩtagwo nĩ tũkũrora hau namba yaku yume ndũngĩambĩrĩria wĩra rĩtwa rĩaku rĩtarĩ kũrĩa ũrĩa mũcara wa kodi ya mũndũ ya wĩra mũcara waku ũrĩkiumaga kũ ngĩmwĩra nĩ sawa akĩnjĩra ũthiĩ ũtũme indo icio nĩgetha maũndũ macio njĩke atĩa ndĩkie ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩthiĩ rĩu ngĩtigĩra ngĩmũtũmĩra account number ndatũma rĩ tingĩroke Monday na akĩnjĩra rĩu tondũ ndathiaga wĩra wa supervisor rĩ wĩra wa supervisor nĩ wa andũ aya akũhata bara gũtheria niĩ nĩ ndĩkaga atĩa ndĩmaroraga kĩrĩa nderirwo ngũthi nakĩo niĩ rĩ nĩ helmet no ngarigwo helmet rĩ na mawĩra maya irokanĩra kũ no rĩu contract nĩ rauga atĩrĩrĩ indo ici ndĩrahandũ rĩ nĩ ciendaga ũkorwo ũkiwa uko safe na gumboot na tũindo tũu nĩ ũratũona twa workshop indo iria ciĩkĩragwo workshop-inĩ tondũ njĩtĩtie gumboot akanjĩtia helmet na agetia dust coat ngĩmwĩra ndĩ nacio ciothe rĩu icio ngĩmenya ndĩ sawa ĩto Monday ngĩroka Monday o kawaida o gĩthaa ũgũrĩte nginya helmet na kĩ helmet ndarĩ nayo nyũmba ĩno ya andũ nduthi andũ a contract a mĩako nĩ ngona ndarĩ nayo nyũmba rĩu rĩ Monday nĩwe ngĩgĩkinya ndaikagio Monday yakinya o harĩa tũcamanagia ngĩthiĩ ho gũthiĩ ho rĩ akĩnjia unajua nilikuwa ushago saa hii ndio ninarudi na namba yaku ndĩrĩ rauma ũgũthiĩ atĩa akĩnjĩra koguo njeterera haha ũmũthĩ no nginya wambĩrĩrie wĩra wacha niingie kwa ofisi niende ning'ang'ane nione kama namba yako itatoka ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ngĩrũgama nona nĩ nja handũ ha kũrũgama hau ndiakĩingĩrire kamũkawa hau ngĩkĩnyuaga cai mũndũ agĩikara ngĩnoga nĩ mũkawa ngiuma ngĩũrũra icio thaa 4 na tũthire hau thaa 1:30 mũndũ ndaroka akĩhũrĩra kĩndũ thaa 4 akĩnjĩra fanya hivi ũgũthiĩte thaa cigana twakinyĩte hau thaa 1:30 thaa 4 akĩnjĩra koguo system nĩ hang'ire na kuna mambo yako haijaenda through tajira kwanyu nĩkũ ngĩmwĩra
itura ririku ngimwira no igwa ni maundu magicagia anjuria ngakiona ni matondu aretue ki wabici ngimwira mothe mathaa magithi akinya thaa thita na nuthu ri ndari aranjita na njire ni akunjita no wira ni ndigugitwara kwa Green Park koguo ni wira wakwa nduma ku nowe wabici yakinya thaa icio ngiona mundu ni andera mathaa haha reke thi wira wakwa ni ekunjita ri arikia ni ngithie mawira makwa ngicokera itakinyete ri ino thimu yake akinjira uko kena kayu no ria ngai maukaga uriria mundu akua ngoro ngimwira mimi nilikuwa nataka kuenda home ona hendio ndiramuonithia ati nie ni ndutaga wira tauni ndiramwira nie ndiukaga tauni njikaga tubarua na kuria njikaraga koguo nie tauni ndiukaga ngimwira niko hapa nini Accra Road akijira rudi ihenya akisoka ama usirudi fanya hivi ingia kwa cyber picha yako imekataa picha yenye ulituma ni kubwa sana system inakataa enio sio cyber kabisa kage radio ne atetie bisa ya green screen ugitendo me bisa ya green screen digato me bisoro uguo unyingi ni uthio hurwo ngithige hurwo kabisa kage ngitumira icoke kijira giuke ngithie tukicamania nayo nja ikijira no system go down na by the way system ciothe cia thirikari gutire mundu towe ni ithiaga igathie down kundu guothe akija system ethe gutire kindu irarudi onaki kwa hivyo tutago na siwezi ingia kazi bila hiyo namba akija ni sawa we githi maundu ni mekurika ni ngukuhurira thimu ni ngukwira akihurira ngithi mawira makwa yakinya thaa 10 akihurira akijafanya hivi kazi utaingia Wednesday na Wednesday nitasema upangwe hendio nginya riu heneti atirire marua makwa kwina shift igire kwina shift ya rucine na ya hwaini na tondu ndanaruta mawira maya ri ithwe twathia shift igire cia riri utuko na muthenya no tondu wino ni department igiri riu wira wa kanju kuwa uyu wa gutheria ke ugayanagia atiriri kuma tauni hari uria magayanagia guthina ku Uhuru Park na Green Park eyo itagwo Upper Hill iyo inakuanga kando na riu nona ndwara kando eyo iya town center mimi naijua no ni ajuritie umeifanya hizi kazi tena ngimwira hapana no ni ndenda hinde ya corona ni ndenda ingira wira wa kuhata koguo ni njoy uria ndaingirite na kuria ndaihuritie wira ucio lakini nilimwambia hapana no riu nona patio ni ndi uria wira urutagwo iyo side ya Upper Hill iya town naijua na ucio ni gutire mundu to wira urutagwo muthenya no tuku koguo Upper Hill ni ndi akimenyaga uria urutagwo so akijira ni Wednesday na ni sawa nimepea sijui nani namba yako atakupigia mkubwa wangu sasa ama mwenye tutakuwa tuna exchange kazi na yeye akijira ni sawa niere Wednesday tigeterere besa ri to ndiragero ni tukaneana hindi iyo Wednesday ruci balance Wednesday gikinya ngirwo ngoingira shift ya hwaini ti thaa 8 thite yo thimu tumaka balance muthuri ona tika balance ndiratwarwo kahora ngirwo sasa bado nini haijatoka namba yako haijatoka hautaingia kazi wira ukaingira mati riu hau neho ndamenyire haha ni kamuthako keho ona ni nguigirira gitama giakwa riu tuigirira ithweri na ni giakwa ngiambika ngihurira muhiki ngimwandirona ta ndirathakirwo ni mundu uyu ukihurira muhiki uriko muhiki uyu wa tu connectite ngimwawe ni urutaga wira akijira si nilikwambia mimi nilikuja na nikapostiwa Kayore na nema ni arutaga Kayore athiete agatwarwo ofisi na ku Kayore ni ngukwirira hari eri akijira ni ngirutaga guku Kayore na ni watumona ni nyambie gwiciria tondu mweri ni urathirire na ndire ndirarihwo ndajia gwiciria ngimuria we wira waku urutaga atia akijira ni ofisi ria ndatwarirwo ithiaga ngaripoti na kuri munene uria thia ngaripoti kuriwe ngicoka ngiheo wira wa field
ngimuria field uruta wira uriku wira wa procurement akenjira athiaga kuria furnitures kuria furnitures ke ite mametha indo ta icio kuria ku kuri mafundi na kuunja komori uria cirauma ati agacoka akandika report uria cirauma auga kuria uma ri agatumwo handu hange ati bei compare ngimuria ai ni ndiraigua wira ta ucio ira compare meke ate riu oke macitahe kana ndukio indo iria indo cia thirikari itiguragwo ro uguo na riu ungikorwo to wiri ungikorwo to wiri riu ri turagekaga uguo riu arithiaga handu akarehe report na ni atiga ya saina ritwa kiroko kimuria ofisi iyo iko na andu aigana ule bosi yangu mwenye ninapatanga na wasichana wengine wawili hapo ati wako intern ngimuria intern hao ni kore intern cia riri cia ofisi yo yothe ri ungikore ngiureka kosi ihana egemainie no ucio nginya kwa kanjo ni guthia o intern ni wateme intern ngimuria wako intern aje hapo ngimuria weke oguo rore nona we umete gicagi uthio rore riri haria ofisi iyo riri kana fence ile perimeter woro ri kana ni akanjo ni gukoragwo gwe gucore rangi ciothe cia kanjo na kwina rogo akenjira tiko hau ngigitikia no akenjira he na ni ndambia gwitige to ni ndiretia kamusara agagerwo atia uguo ngimwira ni sawa reke tukiendelee nake akianjia kuhurira uria akimwira Beatrice anauliza kwani mnampeleka aje mwambia ngoje namba haijatoka simu tumemwambia Monday Monday gikinya yakinya ari o kawaida githa riu ngiuga na Sunday ni ahurira unakumbuka kesho ngimwira otene ngigithie guthiere ninge tingethie na akenjira riu nie ni ngagutwara uyu supervisor sijui yako na mashida nini aranjira ngando nie ni ngagutwara ugoka no thina uria wekuo ri ti uyu wina thina uyu mugubangiri wira uria wina thina ni munene hena munene wihoreke tutie kumugweta ama tumtaje tumushila uyu wa environment ndiye mkubwa musira ngirwa ate niwe wina thi na ni makana no kiria mama othe ni maheni riu aretherera undu ngwika ati kuona ni ma riu nona ndirerwo ni ugo no kuingiriria ramuingiriria hau na ni towe niwe munene wake wa environment tunajua hivyo ndiye mkubwa makauga niwe wina thina kwanza anyonage kama mundu gaka kena orimu muno ikarokire ha karetua na wira uturutite maita miaka mingi riu ngakiona ni ma to ni ndira no in sense na kwa matiwaine nake hamujui Monday gikinya no takinyete ri ni ndambio nani kuigirira gitama giakwa ngithie ngimenya nguhurira musira ni namba yake siko kwa TikTok ngioya ngimuria habari yako mzuri akoragwo andikite ini complain uhure thimu niwe woire ngimwira ndina complain ndirona tadi kwina wira urandikanwo hana akinjira hapana sijasikia kitu kama hiyo ngikimenya ni sawa akinjuria ni nini ngimwa kwina wira ndirerirwo akinjira gutire na wira hakuna kazi na maundu ma wira ni ndimenyaga muno kiria ndiramenya ni complain ya handu tuma wira tu arutaga gitigana nake ndukumutariria ka story kau no igwa we uria njira riu ngime akinjira ndwirie na mwena ungi nie ndathire Green Park ku ndikwamba guthie Green Park ucio ni ndamuria njira gutire wira Monday akinya etigwo ndakirwo ni akandwara wira na nie ndakua maindo makwa ma wira na ndoka namo na riu nigetha namba tutumeri ni nderwo ndume mbeca ingi na ndatuma cigana 20 ka 70 niko ka 70 Monday agikinya ndatwara okanira nake kiroko anjira muthi no nginya uriruta wira muthi kurara wira ithu acio Green Park nake uria kinjirite turirutaga na ndena cio kibagi riu uria njirite tugucamania nake uria turiteithanagia ri nie ndiroraga riu twacenjania shift ri kwina supervisor ri
wa githaa kia hwaine na wa githaa gia kiroko riu tiwe turagicamania nake na tugithi na jana tukimikora mukawa niyo yarorire indo ciakwa kinjetia ID riu munene kana u ni supervisor mwenzangu ure muri koragwo nake munene ndakiri uria ngwirire tiwe urakiruta mawatho na ithuĩ tukaruta na ithuĩ tukarugamirira aya me rungu rwitu jana ri kinjetia ID ngiminengera aicoka akinjetia contract ngimunengera ndonire ko uyu kumeharibika sana. Unajua hii kitu haizi ingia kazi kama hana hii barua ya safety and whatever niguo itagwo nerutagwo kwa St John Ambulance mundu athiaga guthomera ku mieri 6 eti to pesa riu turethwo akimuria hawezi ingia kazi. Mkubwa amekata lazima hiyo barua si unaona hawa wote riu kuri andu ange ninge maripotaga akuhata agituonia kiria andu aria mekuripotete othe ni merwo magire marua mariku macio riu niguo uyu akirire akiwa niko na rafiki yangu anafanya St John's Ambulance, hebu nimpigie aniambie kama tutapata hii barua murango ya nyuma na tondu nie ndiki uhoro wa mori akihurirwo akiuga utaipata by jioni. Unataka ngapi? 2,500 kamaletia biashara wanate niere tugirikia na jana ndiare na mbeca bado twarikia na wakijera unaona amekata kabisa lakini nigukuhangira marua maya ni ugukona mobile hwaini tugigitiga tugikorokania nake bado niona ni twatiga uyu mukawa no uyu mundu ari niwe wari hacai uria uyu anyua no ndimenye uria githweri gekwo tugithi ngikirwa marua moneka niguo nga report wira uyu akiuga ni ekuhangira tugiikoroka twaikoroka ri akinjira ni sawa tugitiganira o hau ha county akiuga we athi wa office akinjia si utume hiyo pesa ngimutumira 2,500 hwaine wakinya ari ngimuhurira barua imepatikana amesema mkubwa mwenye angesign hakuwa tugojeke marua na mogweterera ri thiko ingi 3 ngimuthumbura fio na ninge menya ndore muge kunjinda thiko ici itathirete ndaumire hau ngithie Green Park ngikora nganda iria yonagia ngari haria igupakwo ngimwe habari yako mzuri ngimwira ndirari haha muthenya fulani na ni wira turetherwo wira handu kwina wira urandikanwo akinjoritwo cigana 200 ati to nicio maiyaga andu ngimwira ehe ciakwa itikinyite icio ciakwa ni irarengarengirwo akinjia gutire kindu ta kiu hakuna kazi yakuririe direct ajuririe direct umekula ngapi kai ngimwira ni ndiragiukire na turonana na supervisor uria wi guku thaici ajira uriku murari nake kumukaba uria haria rugamo hau kareke ngwitire supervisor wa guku kimuhurira ukwapi akimwira City Hall akimwira henaga unduke haha ni uguka akimwira akijia ni ukumweterera ngimwira no nginya ndimweterere nyonekana niwe akijia kimweterere tuonekana niwe tugieterera ndaikarire muno agiuka oka ri si yeye oi niko bihua ngai akijira atiriri akimwira okiana huyu ngimwira habari yako mzuri ngimwira ndeto itikagio nyugutoi tutigeikare handu na gate maguru ni mathirire ngiri tugigeikara handu ngimwira horo akijora rehetwo guku nie ni ndugamagirira guku riu ucio urakurehete guku Miss Juni ni nani na hende tugithijana eno ni roke ikigeithagia andu amara gatubanda ku Green Park ni akirwo tu akaja ni ndamuheire haria no hakiri handu cinjire atire mundu ni mwandikani mawira ma guku arahe andu twanja atia no na hakiri tiranjira uguo ucio agikijane ni mwene guku nikingi muhe uhoro wothe akijira gutire na wira hakuna kazi gutire wira urandikanwo sijui utafanya aje no weke oguo ungihota kunyita mundu ucio unjitire ri nitukumenya arahenania niki ngikimwira ni sawa no akijire ko oguo gera ha kuria City Hall uthie
Ofisi ya waandikani ndio ile yaitagwo ni ndirariganirwo. Ulize kama huyo mtu anafanya hiyo kazi hapo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndetia nginya mbica yake. Rĩu ndĩsetio nani gĩakwa nĩ ndambia kũigĩrĩra. Ndagereire kuo. Ndagera kuo rĩ ngĩthi ngĩũrĩria harĩa thĩ. Ofisi ya kuajiri watu ni gani hapa? Ngĩrwo I think in second floor, sijui first floor on your right side. Ngĩthi ngĩũragĩrĩria nginya ngĩtwarwo nĩ handũ hatathiagwo ũguo. Koguo ndakorire nginya kĩrĩa mũthigari hau. Ngĩmwĩra tu areke nyingĩre. Ndenda kuona mũndũ wĩ hau thĩinĩ. Ndangiririe na nĩ aikarĩte hau na nĩ arangĩire, koguo nĩ handũ hatathiagwo nĩ andũ oro ũguo. Akĩnjĩtĩkĩria tu akĩnjĩra ingia. Ngĩingĩra. Nilipata ni boardroom iko huko. Ndaingĩra rĩ ngĩmageithia. Makĩnjĩra asema ngikimera ndarehe complain haha ndirenda kumenya kana mundu uyu arutaga wira guku. Ino ne office ĩrĩa yandĩkagĩra andũ. Ngĩrwo urenda atia? Ngimera ndirenda mundu ukoragwo guku, niwe ndoka gwetha. Anaitwa nani? Ngimera. Akĩnjĩra hai hapana, hakuna mtu kama huyo. Niguo ndamonirie mbica. Makĩnjĩra hapana. No mutumia ũmwe akiuga atĩ jamaa namuonanga pale chini. Nikiingia. Oye. Makĩnjũria nĩkĩ ngĩkĩmahe. Akĩnjĩra rĩu haha rĩ tũkoragwo andũ maigana ũna na erĩ matirĩ kuo. No ti wako, ti wa ofisi ĩno. Ĩkoguo wauma gũkũ rĩ uthi wa ofisi iria ciĩ mwena ũrĩa cia gũcomplain. Uthi complain ũhoro waku kũu. Ngĩmera nĩ sawa, ndianogire ngiuma. Ngĩthi wa ofisi iria njerũ irakirwo. Igũrũ bado. Ngĩrĩrwo yarĩ 9th floor nĩkuo gũcomplainagwo. Ngĩthi kũu ngĩwakora nakuo nĩ mawabici manene. Ngĩkora mũtumia ũmwe. Ngĩmũhe ũhoro. Akĩnjĩra nĩ ũrĩtwo mbeca? Mũndũ ũcio arauga arutaga wĩra gũkũ? Uko na kila kitu yake? Wena marĩtwa? Namba cia thimũ? Ngĩmwara atũmĩra mathimũ nginya ma Airtel no ndĩ na namba 3 ciake iria hũragĩra nacio. Akĩnjĩra nĩ sawa, wacha niingie kwa mkubwa nimwambie. Akĩingĩra. Munene augire njĩtwo na nĩ munene mũno. Ngĩingĩra ofisi yake. Ngĩmũhe karũgano. Akĩnjĩra idi ofisi ya complain no kono wa gũkũ nĩ tũkũmũnyita. Oko ti wa gũkũ rĩ ũrĩa ũgwĩka rĩ nĩ ũmenye ũrĩa ũkũmũnyita. Oke borithi borithi rĩu gũkũ gwitũ nĩ marĩ cero. Oke cero gũkũ. Rĩu amũrehe cero gũkũ rĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũndiru nake. No angĩkorwo arutaga wĩra gũkũ rĩ huyo tutashika haraka. Agĩkĩnjĩra nĩ sawa, niĩ ngiuma ngĩthi. Kuma tũgĩcamania nake. Aya. Ngĩmwĩra sasa poa. Ulikuwa wapi? Ngĩmwanyuma kũgeithia kazini yakwa kũnjĩtĩte na haha rĩu ndarigwo nĩ njĩra ndoka kĩ? Tũgĩkia akĩnjĩra maũndũ makwa makinyĩte ha. We sina kwambia ugoje. Rĩu ngĩrigwo rĩu ngũhũra thimũ atĩa ndĩmere nĩ ndamona. Ngĩremwo. Agĩgĩthi na niĩ ngĩthi. To tũgĩetereire. We ingiuga mbu. Yo. Ndiaugire. Rĩu mũhiki no ndiramwĩra. Andũ haha nĩ tũra. Ngai nĩ wamũrekereria. Nĩ athiĩ. We no waniangusha we. Ndangiuma hau. Ena ngiri 70. No ũrĩa mũndũ anyitaga mũndũ kũgũrũ ũguo karega naguo. 2,500 cia medical. 2,500 cia kĩrĩa cia. Ũguo nĩ hakuhĩ ngiri 80. Cieno ĩngĩ ya safety. Barua ya safety. Safety sijui inaitangwa safety and health. Na naona nĩ twetio medical na nĩ auga eno tena. Ena icio. Na no ndĩmũgũrĩire gacai hĩndĩ ĩyo. Niĩ rĩ jamaa ndĩagĩthiĩ nani nĩ ndathiĩ mũhiki nĩ ndamwĩra nĩ twacamania kĩkĩ. Thikũ itikinyĩte bado no ndĩratuĩria. Ngĩthiĩ harĩa hafaya. Kũu nakuo nĩ kũrĩ wabici cia kanjũ cia mawĩra ma environment na ũcio nĩ mwena wa taũni. Ngĩtwara contract ĩrĩa ho ninawajua mkubwa hapo ninamjua. Etagwo Mr. Nyaga. Ndamũkora rĩ ndiamũkorire. Ngĩkora mũnini wake to nĩ ndarutaga wĩra ho. Ngĩmwe unanikumbuka? Akĩnjia sikukumbuki nini tukiaragia. Ngĩmwe niangalilia hii kitu. Akirora akĩnjia umetoa wapi?
ngimwani metoa huku tu iki tu metoa wapi ngimwani sawa riu ri ngiona nyaga nyaga to ni twaine ri ngihitha ngitio ria marwa na kimundu no kirahura ngiona ikai kianyona ndi guku ni ndimenyaga uria ndoire kirio hari uria na ngithi no horo cio githira ngihurirwo thimu niwe akinjira kesho mutaku ni message matumire ni ahurira ni twaria maicoka magituma message hwaini makiuga riu rucio hindiro ningi ya ku report ri tukwamba guthi mucamanio munene ni agoka ni ho tukonanira niere tha cia kinya iria twere tingiambata na riona niguo kware na riua ngiambata he mundu ngikinya hau ngiciurira thimu riu ni aneo namba yakwa ikinjira we nie ni ndaikoroka City Hall kwina mucamanio riu giki ke supervisor giki kingi wewe nitakwambia utakuja siku gani riu ngiona riu mane maheni fiu riu haha riu ni riu nikigigyo ratindoke ndo confirm na wiru ratindange confirm na riu ho ni uthukire ndigukua ngoro sikenjero hindi yo na ngiroka riu mande ino engi ukaroka mande wira na nderwo tha 8 jana ngimihurire kinjira ungore haria ngora riu ni no ya mbere ati ni ahurirwo thimu ni uria ndimukore hau ngithi na riu hindi undu ki organize uria ni organize te ni ngukuhe uria ni nani nda organize riu ri guthi hori yokire na karatathi itine kaka ona ti furuskapu ni karatathi ga ifuku ni ifuku matinetie ikandika ati indo iria nguthi gwetha hurubaro 50 ici kwanga cigana ikandika na bairo ikandika igacoka kahura signature haria na bairo ikinegera ndakinya kenjira atiri ndatigirwo iratathi riri woe uthi wethe indo icio cio niguo wira waku wa muthenya wa umuthi ucigure kana wiki atia thingorie bei ngioria indo ri na wira ri cirokanira ku nwe ndamuririe atia sisi vitu ziko jua kali na ngithi ngiga karatathi kau ngiuga no evidence ngikaiga ngithi nona ndabangana na munene uria wa City Hall wa Green Park majira haria ngamunyitira atwarwo cero ku o hindi iria o riria ngamunyita na nikimenya ona ni ndi wa River Road ni ukunjitikia ciakwa nduraria na ni ugucokia muhigi uria ngimwira atiri u mundu ni aturia mbeca akenjira kabatawe akuria mbeca no nie ni andera mieri yakwa iri tondu ndire ndarihwo na no ndokaga wira na ni atumagirwa maindo nginya mena rogo tumarwa turia tumagirwa kerwo hai sijui wale pesa imechelewa sijui itaingia siku gani na iko na rogo akindumira ciothe ngiona ngema mundu ni maheni we nduri wira kwanza we ko ni kuthia kurutira wira na kuu githaka-ini kai kuri wira tocio na umesoma sasa hii ni nini na wewe muthomu akinjira nani ha ni ndona ni manore ure ndambia kumuria ni ahurira thimu anjira njethere wira kundu kungi ate department ingi ngimwira ikahe na kionero kia mawira atia tondu nani githweri giakwa ni kiambia guthiogonwo ki uguo ni gwetherwo kungi akinjira kireke process ya kwethi na mbere yaku iwaigire no erwo nake aguthie ku kwa thigari ici cia kanjo cia bara ici nyita ngari riu erwo ku riu niwe munene ku erwo aguthie ku ndamwira atiriri kwina kazini yakwa ruta wira ucio itareke ndimuhurire thimu oro riu ngimuhurira ngimasa poa no uraruta na hindi yo jana yo ni ambite kangora City Hall kiroko gia tene iyo itu ni kazini yakwa ikinjuria wa thiku ingimera urenda ukame surprise na wira wakanjo ni supervisor ne twacemania nayo kwanza ikiruta ngari ithiana ngari icio cia gukururia makari ikirigwo nikindireka City Hall tene oguo hauja igithige muhurira akenjira nindo ni wira no ngimani murata wako uretherwo wira ku no aritwo cigana no aigwai 350 we nake ajuria 350 ngimwe hinda ritwo mbeca nyingi twake turacomorwo kahora akijama wira macio ni maroya ni to last year gutire na wira na ningi matithiaga oguo izo kazi aciendi hivyo mwire ni maheni na ndagetikire kuruta mbeca ngimwira akeje hone urenda kuja ni maheni
na aranjira thi medical ringi ngimwira unaona muthenya ucio mugoka medical mbeca ciakwa ngaciona muthenya ucio ngimwe we utuirie no riu no atekurogote riu we ni ararehwo medical town muhiki nigetha thie training riu ya wira uria ngimwe muthenya uria muroka town nake ri ni ndikumuhurira thimu ringi na mimi nimechoka ni ndwiritie nie gutire wira na ni maheni na ndigukururania nake ringi no mahetie maria kamanene muno ni kundera mithenya yakwa iyo yothe mau nimo mahetia maria ahitiria muno kabange oire mbeca ciakwa nakire no ni tondu wa kunjika uguo hata mimi nitajua vile nitafanya aikenjira ni sawa twabangana ni ngukwira no riu ri ka mubango-ini gaka twari andu aingi hari nangi mendagirio manyumba makanju nowe na ni magurite he warirwo 250 magana meri ma 50 kaiciendagio raithi atia kana ici cia ringi cia wira cia tene no na manyumba maya ma tene ungiona mundu gukwenderia hihi riu uri akiragwo ri ni ukwenderio nawe ukarihaga karenti kanini muno ka 5,000 ndio irehagwo mbeca cigana thaici waciona manyumba no na affordable ya kwina manyumba mau ma tene riu ucieragirwo macio na mwari wa nyina nake ni aheithagio promotion na ni mwarimu kimuria tirire how comes huyu jamaa anafanya hizi kazi zote mawira mothe inywe na inywe tutireciria ngikimwaya ni sawa ngimwa we riria muguka tauni unjire negwa gikinyire o muthenya riu nie ndatigana nake ndahurira thimu na ndikumwira undu no riu ni ndehurithirie thimu imwe ngimwira umefikisha wapi we nataka nikuorganize sasa department ingine hawa watu wananisumbua sana ngimwira sawa gicinga giaku kiriko niere muthenya mwe no agikinyire tutaikarite muno wiki citiathiete muno no nga wiki ta igiri muhiki akihurira akinjia ni tugoka tauniro rucio ngimwira sawa oko ni mugoka we make sure ni mugoka na ni tukonana ndukarie ndukamwire nie menye uria o haria ngamuonera ki uguo to riu nie ni ndekwenda kunyona ringi mbeca ciakwa ni cianyua mai akinjira sawa muthenya no agikinyire kiroko akihurira akinjira ni tukite ni anjira ni turasemania na hindi no igwa mafisa make ni ndatigira nginya aria maindo make na manamba ni ndaheana kila handu nie muthenya wa kinya aria akihurira akinjira ameniambia tukutane pale kwa county ngimwani sawa ni ndiroka nie ndeguthire oko River Road endo kiwi masimo ngetha jana ici igire ngimwande na mbeca ci handu na ciauma ri ni ni ngumuheke kindu niki ngimahega story makinjira ni sawa jana ciakwa ikinjira hura thimu tuguthie tugithie twathire tugikora muiritu uria ari hau e wika ngimwe mundu uyu ti mukigu ndugeciria ati aguka ha tukore tung'ethetio weri reke ithue twihe mihango we umweterere we hoka hari we niguo ithue tukuhota guka na umenya tuona onawe ndegũkuona munyaka mwega akimuhurira thimu akimwira ihe koguo ndiguka na hau ndina guku kianda nyuma wira na guku ngora haria riri haria ngari ni cia guthiga firia wa ithaka GPO ngora GPO tugeikuruka no ngimwa tutigutwarana mundu ndugecirie wika Nairobi we uthi we wika na ithue tukamenya uria tugukuma thu twakinya hau uguo ri tukigerera haria hafa uguo tugithiga chumuke na hau muiretu ngimwani ndigukwariria ringi we ikare ukini SMS-aga riu twe thutha wake agathika akarugama handu akamwire handu riu arugama hau ri akimwira kuja hapa GPO side ya mbele akinjira akinjika uguo tugithi tuthiete ri ngiona jana ndamionire mbere ya muonete mbere ya muhiki amuonete nganda ciakwa ngicieka yoria sikijani sawa makionana makigeithania tutikire o hau makigethi mathi ya medical wona no araikio box ringi mathi medical ningi watwaro side eno engi tukimauma thutha nie ndi thutha waya niwe ona ngiko riu nie ndekunyona na jana yakinya hau ni amba ya hurira ndarega kuoya thimu to ringi no ko ni eciria ni tubanganite naki ni onaga ni ta ndiracanuka kaundu
tukimauma thutha mathire chemist shifi ujire chemist ni kurathi gwikirwo medical nona gaikara thi jana ici ciarĩ hau amuka githi gwika ni uyu okay kama unauliza nini toka igiukira yokira ri githite kura ngema mzee simama urathi ku ndurugame haha niguo akirugamire niki ngema tutie na maundu maingi nyino mbeca ciakwa ndirenda niki ngimwira ni uhenetie muno na handu ha maundu maingi na ndina information yothe na gutire kundu urutaga wira ri ni pesa yangu akeja no mbeca ciaku urenda mimi nikapigia mkubwa uria we City Hall uria ri wa investigation ngimwira ongea akijarehe jarie na leta niongee na yeye akimunengera thi ngimwa mkubwa sasa nimepatana na ule jamaa akijira leta niongee na yeye ngimunengera thimu hindeo tuikarite wega ndangihota kura muhiki nake ni twabanga no keurithia niki no ni aramenya ni akumenyaga akimwira ni nani akiheana kiritwa kiogorokio na itangiririkana ni kiriku hau ni jui ngiona ni urimu aratukithia ngimareta simu yangu ngiaria na munene ngimwani sawa tu nimempata twehota gwika uria wanjirire ri ni sawa ndirauga ugu akiguaga agitwira athuri handu ha maundu maingiri riu eraya ndureke ndumembe pesa ekira mbia jana ri kegucia bengi aya ira mbia ni ikinjikirira ekira ri sigitigara res ikiaga ngiri cigana ikiaga ngiri riu nona ndamuririkania mbeca ciothe iria ndimutumeire ikauga imwe ndionire akirwo wekire aramenya ni wonire ri tamba wikire cigikiaga ngiri 5 ciaga ngiri 5 mbeca ici ngiagikira tukirana ni tuthiei akianjia kumoria nyini akina nani akimuria wewe ni nani unatuliza hiyo maswali niguo magigicoka na ithuĩ tugithi aya ari makenjia ndugikire mbeca ici thimu-ini itu umera ndirona mbeca cia bengire ta hari undu angirivasi tugithi ni andu akwa ngikimanengera mundu mbeca cia ni agirirwo arihe nginya aya ndiare na mbeca ingi aina kuinaina na tone ndamerite ni ngumari hari o mbeca iria ngimari hakiria ndamerite na ngimagurira ranji kwanza tuguthie mukaa tukaria nguku na mathubu na andu tondu cingiorira ciothe ingioira ciothe nie ngigithira ucio githira muhiki uria nake tutiake matiga nake no muhiki nake ri nona riu uria nitamenya niwe wa museti ndigukienda kumenya kuria magutwara ni bora ndona mbeca cia uguo na muticokire ku communicate uhoro nduguthirira hau ni ngigikara na mbeca hakiri kinjira ndikarute mbeca itingigucio nona 11 ndiare onaki niki ethire bengi yauga ni yaiywo ni aici na mamwira a transfer mbeca thimu-ini ni cicokaga ni kuoyo cioyagwo cioywo ri ninanyang'anywa mimi mwenye niliwekewa ni korora balance ri ndakorire ahure Safaricom na kinaki hakupiga alienda kwa bank direct tondu arutire mbeca bengi agucirie bengi akatuma na nini akindumira andumira ri athire akibengi akiuga kwi mbeca ciake ciathie uru na ni meici sasa customer care wa bank wakachukua pesa kutoka kwangu wakaihold ndegucokerio na ndina nie ndigukorwo nacio na ndingihũthĩra thaa 11 ri hindi ndithire cuguri ciakwa ngenete muno ngiuga uria ndi mucindi ngiona balance no mbeca turia ndai nacio ngiigua ta nguguruka ngihurira jana iyo ngimira ulinitumia pesa alafu ukatoa akeja si ulikuwa unajifanya mjanja sana ngimwira nie nawe nitukuona no wokire Nairobi mbere na ndo mundu uria ndirera uguo ni thuri ngamenya ni ukunjitikia no ndukaiya mugikuyu ringi uiyage andu anyu no ti mugikuyu cia mugikuyu ndungiria na ciakwa ndukuria
ngihurira Safaricom ngithige ka M-Pesa hau ngimera makihura makinjira uria tugwika ri wacha tupige customer care makihurira Safaricom customer care makiuga mbeca itire ndari nacio na ndire nacio ni wale wa may hold makijari ututingi guteithia andu aria mangiguteithia ni customer care a bengi KCB nikapewa namba nikawapigia makijia to mathaa ni mathiu muno hii kazi tutafanya kesho ngimera sawa nona gugikia ndathire ngiuragiriria ndeto icio ni uria cithumburire ngigeraga borithi na hau haitu makijari uri uguteithika atia na nduri na evidence Kewenya no ngumenya uria ngwika nona thaa imwe na nuthu ndari ka mukunji ngiripoti ngimera riu case yakwa ku report guku ndire na evidence no ni kuyondera ukiri na kiria na iria wa mutumagira kiria misi nilikuwa natumia ndatumagira muhiki tiga mbeca iria cia medical mbeca cia safety na mbeca ici ngiri 20 ici ingi ciagereire moko ma muhiki ngimera mbeca ici twatumire o koguo tutire na ndire na evidence ya mbeca ici ciothe makinjira guteithika atia ngimera ndi uria guteithika no ni kunjiarajiaga tondu na evidence ya contract ici na nicio ici ire ni kunjiarajiaga kesi yakwa gikeneo muthigari umwe yaneyo ri akinjia madamu hii pesa bado ita uyu nowe ukarigia nacio makikinjira ni sawa ni ri kuma hau akiri kinjira thifengi ngithifengi ngimera ndathire ri haria OTC KCB ngikora madamu mwega muno ngimani ndoka ku report na kesi yakwa ni ndiwe mukumioya atia tondu ni client wanyu urandumeire mbeca aracokia akija makijumani ndikumuhenia gwathire o no na ndiwe kana ni nguona mbeca ici ciakwa mukundeithia atia na ndikimuhenia itarora ici nicio contract iria arahenagia nacio Madam ucio no thimu ire akihurira customer care ao amahurira ri akimera hena mundu ra complain haha makiuga ni arahurite thimu ira makiuga aca arakiuga ni amuhurire na muramwira umuthi makiaria muhiki uri akimaiguithia biu ni kuyo ndimuiye akimaiguithia akimera sawa ngirwo wina namba ya uria akihura ngigwa ngineana akioya niwe akiona ni afengi oya kuoya ri agikirwo kwina mundu ra complain haha kurathire akiuga ucio ni muici arokete na meici marajia ndimekirire mbeca na nikio kiratumire mbeca ciakwa njike atia ni complain onani akirwo atiriri uyu ena story more different na wewe wina story different story ici cianyu itiratwarana o mundu arauga ni muiye na tondu uyu ena OB ri onawe gira OB mwagira OB inywe riri cira uyu muthigari waku na muthigari wake mafuate uri okuhota ri acokerio mbeca ngirwo ngire namba ya muthigari ndahete namba uria wahete OB ni ngicoka ka mukunji ngigira namba yake ihenya ngirehe bengi kimundu gitiagithire kundu gwiciria madam ucio akinjira thiku 14 cia kinya ri uri okahota ri niwe mbeca agacoke na ngikorwo we ndagakorwo arehete maundu make ri mbeca no agacokerio ngieterera no na thiko ya 13 igikinya mbeca ciakwa ciari thimu-ini ugicokerio ni uhoro ucio ngeninira hau gitigana nake no ni twarumanite nake muno ga process kau tugitanaga mang'ombe na andu ngamwe wendio ng'ombe kubwa zaidi tutaona nani ng'ombe kuliko ile ingine yani murabisha na gutwika ng'ombe ni cira wagwa ngikinyia hau muhikire wira nake ukihana oguo nake mieri yake iri giitirirwo thi oguo tuhu gutura athiururukagio wa nyumba nake akeiyo oguo mbeca ciake 200 icio arutaga cira ucio githi oguo ni muhiki ucio no thimu ringi tugeithanagia ngikinyia horo hau no ngiona takari ringi kadiru kaonao nake miss jui no ni tukigeithanagia tutaikarite muno ri ndiracemania na jana town no ni ndamiandikire ngamwira
hiyo pesa yangu ilibaki utume oko ti uguo uhame Nairobi no tugacamania na aria tugacamaniria ndiajokeirie na ti nĩ ta wiki igĩrĩ thiru mwacemania turacemania jana rĩ ndianyonete icoke kinyona igithi gwiciria oguo rĩ ngĩmĩra sasa ikindirikana uria mari nake akimwika ngiona ni aingiria guoya gitigana nao ngireka mathi no cio ngigithira ndigitigana nayo no goro tekisanja mau ndecirĩtie oguo igutiĩra kwa mũhiki angĩnyita mũndũrũme taũni auga muici bas ni uguo ati ni uguo ndarĩ na stress ngĩmĩtiga rĩu nĩwona gũkĩgerera tũu tuothe Simon ndirĩ ndakĩona no ngĩruta tũmawĩra twakwa oro wega na nĩ ũkwĩ ndĩkĩrĩ mũini nĩguo na wĩ host na nĩ ngũgwĩta gũkũ host age gũkũ show imwe rĩu rĩ ũguo ĩyo nĩ njĩra andũ maratunywo nayo na toyo tondũ mawĩra to macio tũcĩra nĩ tũingĩ andũ matunyagwo natuo to niĩ nĩ ngĩtunyangĩtwo na tũcĩra tũingĩ no nĩ ndĩrauga ndingĩtunywo tũcĩra nĩ tũingĩ andũ maratunywo rĩu ũgaikaraga ũkĩroraga ndĩratunywo na gacĩra karĩkũ mũndũ ũyũ arahenia atĩa andũ nĩ mahenanagia mũno wĩmenyerere ona kuona kuhoerwo na andũ tũcĩra tũrĩa tuothe mũndũ atunywo natuo tarĩu nĩ tũingĩ mũno ndiaiguire kwĩna nginya rĩrĩ kwĩna andũ no na ngurubu ici andũ maingĩranagia reke tũmacanũre mũndũ ũtoĩ ngurubu ici irutagwo mbeca ũkoraga jana nĩ ciamenya ikamenya ũrĩa ũratũmĩrwo mbeca cia mathiko rĩngĩ nĩ mathiko kamũthenya ka mũico rĩrĩa tũkũbece tũtũmaga ciothe thimũ ĩkahakwo na igathiĩ kai kore jana mbeca ciao irathire uguo mbeca ireka atia irathira riu ri mundu ni emenyerere ona hene ngiriu njuru muno no rĩo gũtirĩ mũndũ tangĩtunywo nayo na supermarket andũ nĩ maratunywo muno kana na wĩ taũni hena ndawa marahũthĩra ndingĩaga gũtapu uguo wame breathe ũgakĩga yes watu ujaona hizo vitu online ũrathiĩ ũkamatũmĩra mbia rĩu willingly ciothe kana agakwarĩria wa breathe kiria kiu ri dawa ya mena yo ri magagũkĩgia ukambia kũmarũmĩrĩra iyo ni kitu imekuwa happen sana by the way na andũ memenyerere muno wathie nginya ringi ni wega gwikira mask kienda unaingia into a public place va mask ndũgũkorwo wi at risk rĩu weri tondũ nĩ ngũĩ kuma tene ri ũgĩkagererio maũndũ maya mothe ri ũngĩhota no reke ndia gũkũblame no he undigiuga atiri ni blame tondu ariri tukuhigia mundu wi haria tawe ndieciragia ndi mugi muno arafu tondu ru nie wa mbere kuringana no haria nginyete tha ici Nairobi ri angikorwo ni wira urahe ri ni urahe wira gwa kanjui hatiri biashara turahurira mukawa tuingie kwa ofisi no anyita tuingire ofisi gwa kanju iti guku onyo nyigitaru guku nginya guku marengira guku building ici ri ko toragia masoja no masoja ni mamenyaga ringi makamenya na tukire nake ndiraturiria soja taru haha waingiririe building ati githi kundu iguru gikaria tuti na rukungu ri hatiare mu haria wa suspect ka undu ungi agithire kuuria ati ndimuria ati nguria atiriri guku niki githiaga na mbere ni mamenyaga ni andu acio ni tunyumba bakomboraga ona kau kari okanyumba gakombore hau yeni ona gukire andu mekaga atiriri magathi makoya wofici makamifanish wega nege kiro indo cia goro na ringi mundu ucio aguthia oe building njega muno kuria Nairobi kana na nyumba ici cietagwo ringi ya Airbnb ni makuga ni ciao agathiage nyumba ĩyo ti thondeke wega hindi yo ena deal arenda gukuringa riu we mwathie ri uthie ugatwarwo office wakora office ni thondeke wega taru hindi ĩrĩa wĩingĩrire studio ri you can tell kana ĩno ni studio huthikaga kana ndĩhuthikaga kuringana na ũrĩa wamĩkora ni gukora ni huthika riu thiĩte ugakora office ina gĩtĩ kĩa 100 ũguo nĩ thĩ ndũkũmenyerwo nĩ office huthikaga no riu mũndũ ũcio intention ĩrĩa nayo no kwa arabanga gũkũgũtha ta milioni cigana ona nona mwarikia deal ĩyo ũgicoka kũu uthie ukoria ng'ania gũkũ no office yake ũkerwo we mũguruki gũtirĩ mũndũ to cio so it is high time ni ũrĩa ingiuga nĩ atirĩrĩ ũngĩgathie handũ ũkorane na maũndũ ta macio ri especially mawĩra macio ma thirikari mawĩra ma thirikari matiandĩkanagwo ro ũguo wĩra wa thirikari
ati anga no acemania na cokora na kuu ambia gukwira murango ya nyuma ungikorwo bibibi ni urandikwo wira to cio ri ndutoro office nipeleke kwa office niguo no toy kwa city council mutire ndwara office gukira kundwara tucocoro tutu twana gukana tucemanagie mikawa kuza waigua mundu akwira anga tucemanie hana mukawa mundu ucio ramwihoka niki ona nie taru mundu angienda guka kuhe wira rita ikibira tucemanie mukawa tupatane studio mundu ucio kahana ithe ndagia na confidence so it is high time andu memenyerere muno nyingi desperation ire ni tumaga mundu akore ni ingira maundu ni tamacio no ru desperation iyo yaku ri igutuma lose maundu maingi andu ni matunyitwo muno na njira icio cia kuheo mawira andu ni matunyitwo na ma application mangi mekuo mathimu mwira gwa nga save bia anga ni urikaga atia anga ni urikaga atia andu ni marate mbeca na njira nyingi muno na mothi mangi mekuo mabeti anga mavieta he muthuri urahurire thimo ni mwarimu ucio nake ni kuguruka araguruka mbeca ciake anga cithiete na vieta ciothe ni aguka haha ni ngumuhosti people have to take care maundu mega ndigwicire ni mokaga oro uguo no wacemania na mundu na hau uguo rĩu hena tũwĩra tũrandikanwo handũ nawe ũgathi wĩingĩrĩte box you have to be very careful you have to be very key nguga atĩa do your due diligence ni nĩguo njugaga nginya ũtanamba kũgũra kĩndũ ũtanamba gwĩka ũndũ wothe eka due diligence yaku umenye wega taru we wari na kiria na okay ndiguku blame muno no kuga wari nginya na mundu kazi ni ucio waku ni tereke ngwire undu umwe nona ingithi gwika undu wothe hihi ona ni nyambaga korora riri na ndiruga ati ngire muge muno ati ndungiyo ati ndingiyo no ugikanjia ni gukorwo rutite wira ni nona nginya ngikora kindu saizi ni nini haiko online na ingiaga online ngarora kindu kina kiumaga atia kirari njira between 5000 to 6000 nona riu ngikuhurira ukinjira 10,000 ni ndirakorwo ngimenyorete kamenya ucio ni muici ngamenya we no andu wesa riu ono githi gwika undu gutwiria undu kuri andu aria hihi uramenya atiriri especially handu urahuthira mbeca ngania tarucio kazi ni yaku murata wako ari ni arenda ona korwo ndukumwira ni arenda wira kiugu ki kiki nona hau akwirire ni gukona othuru no aneanite ni ndaneanite na kono wamuritie mbere ni ungiakorirwo wina doubt ni ngiamenyire uguo ri thiku ici by the economy ni njuru muno nona mundu kuruzi ciringi igana rimwe ni pesa ni riragutura nona by the way igana uguo ni uraigua ai nima ona igana ndona ngitumira mundu kagana na gathi kuri uri utari we uri ukarivacaga ihenya we ni hakiri hindi ndirathire kuri hakindu magana mau ona ndiguku nona message iyo ni aira ndirathire kuri handu magana mau ndiramatũmĩra wrong number riu kande we rahire namba tondu ni rahete ni ndiramithomera na njira nene ngimĩũragia we ũngĩhe namba njũru nĩkĩ we na niwe wahe riu ngarigwo atĩrĩrĩ magana maya matatũ rĩ ndatũma rĩ nĩ ngũmwona no ndiramĩkire sure nimeka atia ni macoka tondu reke ngwire ti kwega ni kuhiu riu ta njira ati ukorete ati mbeca ta icio ndrona ino ya reverse ta mirore hau 300 ndungitikira riu ta njira ati ukorete no atunyuo mbeca ureta 70 andu aitu nona utanamba gwika undu wothe do your due diligence thiku ici online ni yokire andu ni maragura indo online riu yogetu ati no wihoke mundu wothe abo twirie undu ucio ona kindu kiu uragura abo menye fiu na ona njuga ni ndukarihe kindu kwanza online mwire kwanza leta nione hapa ndio hii sawa shika pesa okorwo ni mawira ta macio igeria gutwiria na njira iria yothe ungikate mundu angihota hindi ria umagara ugithina kuvara no igwa ndocio marahuhiriria andu ndawa aga ukigia ikira mask okorwo ni uramenya ni urathie ringi ni urathie supermarket mall uraingira matatu uguo va mask ni andu ingi marutite testimonies icio mundu arathire arakora ni atumanira mbeca na aratumia indo ciothe nona for you to be safe na ngwicire ni muigua horo ucio na inyuĩ andu aria mwikaga maundu macio inyuĩ to ni muri uragwo ni muri uragwo niyo na bahati ni wecemanirie na tanjira riu kwa cemanirie na mundu muru
acemania na mundu muru kwaria ma ucemania hihi na mundu urethera mundu wao wira urie mbeca na ni mundu wina mbeca tondu ni ukora ringi kuri family mundu rathimitwo ni ngai akauga atireke njethere ngania witu wira uthii urie mbeca ciake uigwe wahurwo marithathi naku kuringwo marithathi thiko ciaku ni no nguhe by the way we ona tutigũkwariria muno tondu ni ugubundithio ni thi no riu inyu andu aya angi victims mwimenyererei muno maundu ta macio ndugekore no wagwa mutego-ini ucio ndiu kana he undu ungiuga tutanarikia beti nie no kwira andu uguo tu mundu emenyerere undu-ini uria wothe areka na Simon ndauga ndi muini na mundu angienda kumenya muno ri no athie YouTube yakwa itaga Beatrice Mutugi official ni gukora nyimbo ciakwa hau no ngurie usubscribe uhe like niguo na mundu agicommentio hau ni ngugikena ni tugisupport no igwa Simon ngiumete hanene niguo umete hanene na we riu kindu kwenda gwikwo na we ni ukwenda wikwo deliverance we ngai yake they serious on a very serious note riu ha ndirakwira ta murata ndirakwira ndi thiini wa roho mutheru tondu ta riri no athie Mombatha no watunywo nima ukiuma hau ni kukunge watunyitwo tondu no watunyitwo ukijira ithi ndukunjira heko kamukunji no ti gutunywo ni guthira cia ndo ni ciathira wendia hathara nona wathi Mombatha watunywo woka guku mbeca ciaku ciora ndurona hena gathina there is a pattern ni hena ka pattern ka riri wathukuma ri indo ciothe wacokaniriria ri indo ciothe igathira uguo ni rwaria kindu kiene we asa ringi no akorwo tiwe no kona ku mbere he mundu warite ki kana tukiuge ati no kiu gitingituma no wega ukiaria maira mameka ni moru muno Simon na ni nderire ngai ni ona mwana wakwa ndakanaruta wira wa mukawa ona njigua mundu witu ni atwara mundu mwana akaruta wira ucio ngai naina ni tondu wa mitugo iria twekaga mukawa kuia ngai uici utari waiguika riu nona no nginya wambe uri he icio no riu ri wega ni atiriri beti witu no murata wakwa mundu ni aheraga mehia ta macio tondu ni kuri maundu wekite hihi utakumenya ni undu worimu ukahera na ukera ngai akurekere no riu ine ndo githeka riu ni ndatheka riri ndagutara ndita baba akwa kiroho by the way on a very serious note tareke ngwire undu umwe taru ni ingithie njige wira handu ri reke ngurie ni thukumite na ruo nima ni ndathukuma mbeca ciakwa kindu 200 3 5 njige kamukawa kau ndikahoyagira ngai muthenya nima ngira ngai rathima mukawa uyu ngai mukawa uyu we nawe ugoko kaiya na ni ndera ngai haria mundu wothe kana ona nditukeheria riu party ndihoyaga ngai hoyaga ngoma ndino rendera ngoma ciakwa itingediga nituge atiriri ni ciakwa cia mukawa na cia thirari ndiamakire tondu nyingi onokorwo ni mbeca iria twakiya mukawa ri mi pesa yangu ya hoteli ya wizi sikuwa na safe ni gutumira ndatumagira na kuheana ni ndasafaga mucara riu nona icio wahuthagira no nginya wambe ucirihe na tiwe wa mbere kuheana rugano rwa mukawa ngaigua mundu akiuga ati uria aya ni ndari na rugano rungi haha muiritu age confess uria maiyaga mukawa kiuguo riu eciragia ni tabe ti ati ni ingi ni icio ona we wandikwo wira hau murata wakwa igano ni kiri urarihwo nakio no Simon twambe tuge atiriri haha no andu a mukawa maiyaga niki ni kurihwo kamucara kanini ndugithi wethe wira ungi angiko nduri muthomu toguo ndari ngure undu taru twarihagwo riri ciringi 12,000 ni urathi tauni ni urariha nyumba ni ureka atia okay tungitua kwaria uhoro wa uria mundu ya mukawa ithu twakiya tukauga ti mwene twaiya customer no na ngwire undu umwe gutiri kindu ungi justify na kio wici ma ona kana urarihwo ciringi ndungi justify na kio wici kwanza wira wene kana urarihwo 1,000 kana urarihwo 5,000 igano ni mucara waku ngai no akuigite hau na gitumi angikona gitumi gya gukweheria hau akuhe wira mwegega ni agakuhe no anyita no ungikienda kwihangira ri ati ugereke ndonge na ihenya ri chukua nawe muthenya waku no ugakinya by the way reke inde mwire undu umwe nona ungiandikwo wira handu fiu igano ni kiri urona hata angiuka customer gutigire tip nona tari twe twagetigagirwo tip muno hiyo haina shida na mbeca
kana rĩngĩ okorwo nĩ ũrarĩhwo na commission that is okay no nona atĩ kuoya kĩndũ kĩa mũkwandĩki kiu no ũkarĩhĩra no ndũrĩa ũngenagia na Ngai waigua ndaheana rũgano rũu ndauga atĩrĩrĩ ndĩmũkani gũtirĩ ũndũ ndekire no rĩrĩa ndathire mawĩra makwa nĩ ndahotire kũrĩha mbeca ciene na mwaka ũmwe tũbeca twarĩ o tũingĩ na wĩra ũrĩa ndathũkũmaga nĩ ndathũkũmaga na harĩa nginyĩte rĩ wĩra ũcio nĩ ndarutire no korwo nĩ ndabutagwo rĩ na mũndũ ũcio arĩ witũ rĩ maũndũ marĩa njĩkĩte rĩ nĩ ndamwĩte ndikamũiya nĩ ndamwĩraga ũguo niĩ no rĩu akĩmenya no iyagwo mũthuri onake nĩ ndamwĩraga harĩa ndaiya nĩ ndamwĩra niĩ ndiamũhithaga nona ndarutire mĩaka 10 ona korwo nĩ ndabutagwo gũtirĩ kaũndũ ndaumire ndĩĩkĩire gwitũ moĩ ndĩgĩtonga nĩ kũmahe mbeca no ndũtirĩ ũndũ ũngĩka wĩna hakiri no nuona tũwĩra twakwa tũrĩa ndĩrutagĩra mahari nimefika na hiyo miaka kidogo kuma ni 2021 harĩa nginyĩte na miaka ĩyo yothe tũtingĩkĩonana ndũngĩonana nĩ tondũ wa kũrĩa haki yakwa very true kũrĩa haki yaku nĩ njega na ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga nĩ kũhoya Ngai wĩ harĩa ũrĩ Ngai agakũhe promotion Ngai no ũheanaga promotion na no ũhingũragĩra mũndũ mĩrango tũrarĩ na kuria Bishop Mankushi aranjĩra atĩrĩrĩ no ũrarĩ harĩa tũkĩrekondi nake aranjĩra nĩ kũrĩ indo Ngai akoragwo ahithĩirie andũ ake ũguo ndarĩ arakuonia icio no we ũngĩkĩenda kwĩyethera rĩ ngeyethere irio kona rĩ kona nona so nĩ kaba kũiganagwo nĩ mũcara waku rĩu rĩ uga wĩ mũini ũnjĩrire nĩ ũtumaga njuĩrĩ na kĩ nĩ nduma njuĩrĩ nĩ thondekaga ndwara nĩ ndugaga huwa ninafanyia watu outside catering ũngĩnjĩta wĩna ageni ukorwo na ageni maigana ona ageni igana rĩmwe nĩ ndugagĩra ndĩ wika na ngũkũrugĩra irio njega mũno nĩ ndugaga huwa nina bake cake njĩtagwo Jack of all trend ona wanaigua ngĩtwo rĩtwa rĩu na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ndaga haha rĩ nĩ nyonaga haha koguo mũndũ ũngĩkorwo na mawĩra macio angĩhe na nĩ njĩkaga makeup na ndiraigua handũ wa gweta ũhoro wa kũhika kana kĩ okay nginya hau tũkinyĩte ndirĩ mũthuri ndũrĩ wahika na ndirĩ mwana nĩũkwenda ũgĩe nĩngũgĩa nĩwona mwaka ũyũ haya heana namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nake namba ya thimũ nĩ 0702 19 82 01 cokera 0702 19 82 01 marĩtũgire Beatrice Wayego Mutugi na o hau wĩmenyerere o gũkũ nĩ kũrĩa ici magũkũiya rĩu ti ũguo andũ iyagwo ona gũkũ no ũkũiywo waheana namba yaku ya thimũ platform ĩno ĩroragĩrwo nĩ andũ othe na nĩ harĩ mĩkora ĩho ĩhũragĩra andũ thimũ na nĩ njugaga nĩ ndĩmĩnyita kwerwo atĩa Beatrice twaheo namba yaku nĩ Saimo haya nĩ ũronire wĩra rĩu rĩ hena ithuĩ nĩ ithuĩ tũheaga andũ contract kana tũndiru moka kũu gwa Saimo ma-supply anga mbembe na mboco mathukuru fulani ũgagĩtũkweterwo mathukuru maigana ona ũiguĩte ndiru ta ĩyo nĩ ũgũtigithia ũguo rĩ ũgũtũma 5,000 nĩguo makũhe kawĩra kau andũ nĩ makonetwo igana ona mũndũ ũrĩa ũtambaga kũnjũria niĩ reke ngwĩre niĩ ndiratũma mũndũ atĩ athia hũrĩre ng'ania thimũ mũndũ wothe wanoka gũkũ ngwĩciria nĩ oĩ nũ wagĩrĩirwo nĩ kũmũhũrĩra thimũ either Saimo kana producer full stop macio mangĩ nĩ matũhũhũ ũngĩkahũrwo nĩ mũndũ wothe thimũ amba confirm kuma gwĩ Saimo no rĩu nĩ ũndũ wa tamani na desperation ĩyo nĩ ũkoraga mũndũ nĩ eka atĩa nĩatũma tarĩu he mũtumia ũngĩ wahũrire thimũ akĩnjĩra no hĩndĩ ndatũma ngĩmwĩra woi hatikĩrĩ na thĩna no ti niĩ niĩ ona ndirĩ mawĩra ta macio ingĩhe mũndũ nduteku ndirĩ so mwĩmenyerere ona wĩmenyerere mũno ona inyuĩ mwĩmenyagĩrĩre ageni arĩa mokaga gũkũ njĩkĩre disclaimer tondũ ndimoĩ o mũndũ nĩ arĩ ũkora wake ĩtiguo na maũndũ macio mothe twarĩrĩria haha na Betty njĩkĩre disclaimer nĩ twagweta andũ nĩ twagweta makambuni nĩ twagweta gwa City Council no gũtirĩ mũndũ twagweta na njĩra njũru gũtirĩ andũ acio othe twagweta nginya bengi gũtirĩ handũ twauga mekĩte ũru twamagweta in a positive way itiguo tondũ okorwo nĩ wathi kũrĩa gwa kanjũ nĩ gũteithio wateithirio wathi bengi ĩyo twagweta nĩ gũteithio wateithirio wathi borithi nĩ gũteithio wateithirio itiguo so ngwĩciria hau nĩ twa make it clear God bless you so much na nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega asanteni sana na itanarĩkia ngũririkania atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna interest ya kũmenya all about video production
that is video shooting, video editing, ungikorwo wi hau twi haha ni undu waku na no tucerere guku gwitu tukorwo tukigufundithia undu ucio. Undu ucio ni mwega muno na no wagirire ihinda-ini riri turi, na ndirakwira andu aria makoretwo magioka guku gwitu makalan maundu maria tureka. There are people who are doing very well. Ni andu maruma guku mena information njega muno na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake. Uguo angikorwo muciari wi hau na hihi wi na mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video, edit, content creation, DJing, maundu macio mothe niturakuhe chance iyo. Na ungikienda gutukinyira tuhure na 0724 333313. Ndakwira ino kothi ni njega. Ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera na ndukerira. Uko karibu sana. Asante sana.